Benawe. Inoro Oroshine. Anene a honge cia ũgitĩri rĩu kũmenyithia bamĩrĩ ya mũthigari Benedict Kafiro atĩ nĩ oragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Mũini Ruben Kigame aroiga kwaga ũhoti wa kuona gũtihotometie kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri, na aikaria Boimani kũrĩa Njororoko Nyandarua marĩ kũrũrũngana magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kĩahinya. I like to remind Kenyans, if eyesight could save a nation, then all the presidents from independence would have solved your problems because they can see. Niende mwikari wa gũkũ Boimani tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo insecurity ĩrĩa ĩ gũkũ haha kinya twĩna aici mena matharau mũno nĩ gũtũmenyera matũmenyerete magoka magatua kuburi rĩu marondire ũguo ti kũiganu moka marũkia mũrango mawĩiga kando nĩgetha marute kĩrĩa makwenda mũhuko ndikũwega tondũ ona economy kũringana na ũrĩa thaici kũhana rĩ ũkĩonaga mũndũ haha na customer waku no ikũrũka haha prefer kũgũra ngara aikũrũkia kĩrĩaga icio nĩ customer ũmwe wora ngumbo ya ciama nĩ gwĩte nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo ciama nĩ cia wĩra ũrĩkũ twathura andũ nĩ ũndũ wa ciama mathi kũrĩa mathiaga gũtuĩka tũpuppet. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Mbũtũ ya borithi rĩu nĩ yanĩrĩire ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthigari wa Kenya Benedict Kafiro ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matũmirwo gũthiĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Anene a mbũtũ ĩyo maracereire bamĩrĩ ya Kafiro kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Thamanda kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ kĩa Buhwaĩ na kũmenyithia bamĩrĩ ĩyo atĩ mwanake wao ũrĩa ũkoretwo agĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu nĩ akuĩte. Magĩtongorio nĩ mamawe Danieli Kafiro moigĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona kwa ihinda rĩa mĩeri 6 maratũrĩte mahetwo mwĩhoko makĩrwo mũriũ wao nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate nĩ batoni ya ekina arĩa makoretwo makĩnyamaria bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti matekwĩrwo ũhoro wa ma atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Ũhoro wa gĩkuũ gĩa Kafiro ũroimbũkire na njĩra cia magegania hĩndĩ ĩrĩa mũgathe William Ruto arutaga ndũmĩrĩri yake gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa arakorirwo akĩgweta ũhoro wa gĩkuũ gĩa Kafiro na maabitha angĩ erĩ a thigari cia Kenya arĩa makoretwo makĩiga thayũ kuo. Na thutha wa ndũmĩrĩri ĩno kumĩra, anene a borithi marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ kuga mũtongoria wa bũrũri ndarakoretwo aheanĩte ndũmĩrĩri ya ma na thutha-inĩ maracoka gwĩkinyia kwao hwaĩ na kumbũra nĩ arĩkĩtie gũkua. Gĩtagwo Daniel Kafiro nĩ kwa Benedict Kafiro officer ũrĩa warĩire Haiti agĩthiĩ gũteithĩrĩria bũrũri ũcio wa Haiti na tũkĩrwo nĩ anyitwo nĩ magang'i macio makũu na menake nĩ borithi. Ũmũthĩ thaa 2 itigĩte ndagĩka 10 nĩ twacererwo mũciĩ nĩ senior officers moimĩte Jogoo House ofici headquarter ya AP matongoretio no already senior officer inamenya rank yake nĩ rĩkũ hamwe na chaplain tũkũmamenyaga na manoka mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ na maruta ripoti atĩ ũrĩa president aratangathire UN ũhoro wa ma atĩ mwana witũ Benedict ndarĩ ho nĩ akuĩte. Magĩtira gwakia mũthenya nĩ tũkahota kũheo ũhoro ũcio na njĩra kinyi na tũhote kũria ciũria na tũmenye tũgũthiĩ na mbere kuma hau atĩa. Ĩyo nĩ ripoti ĩrĩa twĩnayo thaa ici na nĩ kuga atĩrĩ mbere ĩyo maratwĩraga nĩ maracaria mwana witũ kuma mweri wa 3 thikũ 180 matũrĩte matwĩrĩte ũguo na ti ũhoro ũrakĩrĩ wa ma. Ũmũthĩ nĩ metĩkĩra atĩ ndarĩ ho. Rĩu twĩna kĩeha na kĩmano kĩingĩ na tũrĩte rũga rũtarĩ rwega tũkarithĩka mũno mũndũ wĩkana wasiwasi na gwetererio mũno mũndũ ũtarĩ wa ma no hotire kuga ũguo. Ngwĩciria tũgĩe na ũtukũ mwega na tũthiĩ na mbere na gũtũhoera Mwathani atũhe hinya na makĩria maitũ wake mũciari wake tondũ nĩ akoretwo na kĩmako na kĩeha kĩingĩ ona ndahotaga kũrĩa irio wega na Ngai amũrathime.
Maya marahanika riri nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arutite thirikari mahitia akiuga ni ndiakorirwe kirumira mutaratara wa watho igituma thigari cia Kenya bururi-ini wa Haiti kuiga thayo. Ndumiriri yake gioka thutha wa Ruto kuonekana agitetia honge cia kimabũrũri ni kwaga kunyita mbaru ikinya ria Kenya guthie kuiga thayo bururi-ini ucio. The Haiti mission is a failed mission, misadvised. We said as opposition right from the word go that we should not have taken our boys to Haiti. We even called on William Ruto to make sure that our boys come home. He didn't listen, and now he's complaining to the whole world, get the nod of the UN Security Council. Without the UN Security Council, that was a mission impossible. We insist that our boys should come back home, and without a proper mandate of the UN Security Council, whose responsibility it is to ensure world peace and security, William Ruto has no business trying to now cry over spilled milk. Let him bite the bullet and bring our boys back. Na muthenya wa ira uria wari Minister Moses Kiarie Kuria ndumiriri-ini ria randikire mutambo-ini wa X kana Twitter araigire Kenya ni gukorwo yakorirwe githingiririo ni uria wari barothi wa Amerika guku bururi-ini Meg Whitman ikorwo igituma thigari ciayo kuiga thayo bururi-ini wa Haiti. Tugitigana na riboti ya Charles Gikunga tumurike uhoro-ngi na garama iguru ya muturire ni thiite na mbere kuhatika muingi matura-ini na nginyagia matauni-ini aige makiuga matiragomania mbeca cia mahuthiro mairio cia mucii kuria mwena wa Kasarani Nairobi. Atwarithia nduthi maracaka mathogora maiguru ma maguta makihinyiriria thirikari ikorwo ikimurika thina ucio niguo kuhuthahuthia garama ya muturire. Mwandiki witu Sam Njuguna agitutamburukiria uhoro uyu. O muthenya riũa rĩkiuma ngo-inĩ mũndũ arokaga harĩa emathagira kĩng'otore arĩ na kĩrĩgĩrĩro riũa rĩa wega nĩ rĩkũmwarĩra na arĩ agomanie mabataro make ma kĩmũthingi. Kũrĩ atwarithia a nduthi matũra-inĩ matiganĩte Kasarani gũkũ Nairobi, mũtũrĩre nĩ ũmahatĩkĩte o kũigana. Amarĩtwo makwa njĩtagwo George Kagotho wa Gakuru kuagĩra haha Seasons Kasarani. Ga stage ga kwaria mane twathondekaga mbeca. No gwa thaa ici nĩ ũrambindwo ũhiki ũtukũ mũno. At least nĩgetha ona twakinyia target ile ũngĩhota kuona gwaku nĩ kũrĩ kurunga gĩtũngũrũ. Ta rĩu nona mathaa marĩa ndoka ti kwenda nĩ tandaire nja. Matarĩirie mwĩgariũrĩre wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma o kũrĩ thogora wa igũrũ wa maguta, magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria arĩa mehokaga mamakue magĩtirika gũkuo nĩ nduthi. Takuma kĩroko na niĩ ndaingĩra o mathaa mangĩ kĩndũ na 30 minutes ona arĩa ndakora gũkũ ona maranjĩra kabe ingĩakoma nyumĩre hwaĩ-inĩ ũkĩra hũrwo nĩ riũa mũthenya rĩ ti kwega ona kĩ mũhuko ti kwega. Ũkĩonaga mũndũ haha gĩikũrũka ndũnamũkua nĩ customer waku no ikũrũka haha prefer kũgũra ngara aikũrũke akĩrĩaga. Ũguo no ũcio nĩ mũndũ ũmwe wora, icio nĩ customer ũmwe wora, ti kwenda nĩ tondũ ona thirikari nĩ mahinyĩrĩi. Sasa hivi kusema ukweli, mambo ya uchumi umedorora zaidi. Sasa hivi hata kazi yetu imekuwa ngumu sisi watu wa bodaboda. Nikitembea kuanzia Ngumba hadi Mtohadi mahali inafika kwa uongozi wangu, watu wamelala kwa stages. Pesa haitembei, pesa utembea kwa wachache. Haifiki huyu mkulima mdogo, mama mboga, mtu wa pikipiki, pesa haifiki. Vyakula ndio viko chini, unga imerudi chini, lakini pesa iko wapi? Maugĩte ona rĩrĩa riũa rĩa wega rĩa marĩra gũthũka kwa barabara nyingĩ mwena ũyũ na gũgacũngĩrĩria nduthi ciao gũthũka, na ũguo kĩrĩa kĩnini mekwĩhonokeirie makaroria ũthondeki-inĩ wa nduthi ciao. Ũrahia mũndũ akona tarĩ kũmũmena wa mũmena, no nĩ marima ũrĩa mahana. Barabara iria tũretĩĩra thaa ici nĩ iria ciathondekirwo nĩ Mheshimiwa Mase na ti kũmũhũrĩra kambĩni nĩ ũrĩa kũrĩ, icio no cio irĩ kuo. No barabara ĩngĩ no anga magũthondeka na makĩrĩ ona kahinda. Rĩu atwarithia a nduthi mendekithĩtie gũthiĩ na mbere atongoria athure mwena ũyũ kuma o kũrĩ gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja, mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri gwĩkĩrĩra kũhũndũka kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thirikari nene nayo ĩgĩthingatwo kũnyihĩria a Kenya mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Seasons Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na riboti ya maumĩrĩra ma ũtuĩria wa kura ya maoni ma mũingĩ nĩyonanĩtie atĩ namba nene ya Kenya matiregemera ciama cia kĩũteti. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA
ikionania uria ngumo ya ciama nene cia kiuteti bururi-ini UDA hamwe na kiama kia ODM ikoretwe harurukite kuma mwaka-ini wa 2022 ikiuma makiria ma gicunji kia 70% riu kiama kia UDA ngumo yakio igiikoroka nginya gicunji gia 16% na kio kiama kia ODM gicunji gia 13% na matura-ini muingi uroiga ni unogetio ni guthuraga atongoria na mithingi ya ciama iria marerugamia nacio kuona macokaga guthie gutahwo makinya utongoria-ini. Johnson Muriithi ni ararugiriria horo uyu. Ngumo ya ciama ni gwite ni tondu ni tukoretwo tukirigwo ciama ni cia wira uriku. Muthenya wira gikundi gia Tifa ni kirakoretwo gikirekereria maoni ma muingi na kuga ngumo ya ciama ithiite na mbere na kugwa thiini wa maoni maria kirakoretwo gikiuga giakoretwo gikioya kuma tariki 23 mweri-ini wa kanana nginyagia mweri-ini 3 mweri-ini wa kenda. Kwanza kiama kiretwo kia UDA niona tani mwenyewe ndingenda gukuigwa tondu ni kiama giturutire wira muru muno bururi ugacoka thi ngana maoni ma muingi kiama kia UDA ni kigwithitie ngumo yakio kuma gicunji kia 38 kuraigana nginya gicunji gia 13 kuraigana gugu kiama kia ODM gikigwithia ngumo yakio ya kuma gicunji kia 32 kuraigana nginya gicunji gia 13 kuraigana. President ona angihitũkana kiama o kiria rihitũkana kio ni arahota guthi kuria akagura ciama ciothe cigatuika kindu kimwe na muswada wothe arenda kuhitukia atatu ni amahe mbeca ngone ya ciama ni gwite tondu wa riri ungitwe kurora ciama twathura andu ni undu wa ciama mathi kuria mathiaga gutuika tu puppet na makathi go controlagwa ni mundu yani gutebingo mundu angireta meciria make mundu no ecire igwe uria guguikara guku mwingi ugithi na mbere na gwikirira nganja atongoria makoragwo magithira ndu wa ngumo ya ciama kiama kia Jubilee ni kigwithitie ngumo kuma gicunji kia 5 kurigana nginyagia gicunji kia 3 kurigana guku kiama kia Wiper igithi na mbere na gukorwo kina vinya wa gicunji 4 kurigana guku nakio kiama kia DCP kiria kirakorwo kirugurio mweri-ini wa gatano gikigia ngumo ya gicunji gia 9 kurigana. Ona ndio ingiaria ta bwana Muriithi ndiramakire muno nginya kiama kia ODM githumo gitirenda kuiguika ciama Muriithi ona turenda ithie na mbere kugwa ndo ona twathura mundu na kiama ri athie guturia na kuu rugongo ndio turenda wira uria mundu araruta ndumeingirite na UDA niyo yariaga ta kiama this time round ya kurumire misuko kiama kiu giake thaici ki 0.05%. Kurano ya maoni rakorerwe kiro no gicunji kia 32 kurigana kiranyita mbaru gucokio kwa mutongoria wa bururi William Ruto itena ria kere ni uraiguire agithie mucamanio wa delegates cia thi yothe ati ni kwe guthi kugira ati thigari cito ni cikwirire ahiti wothe mwandike ndagathura Ruto ujo ni 0.05% ni takaithi ka mugunda Votarino Ro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Na turia uteti-ini muini na muteteri wa ihoto cia muingi Ruben Kigame araiga gukorwo atari na uhoti wa kuona gutiotometie kioneki giake gia kwenda gutongoria bururi wa Kenya oigite ni agakorwo ari irebe-ini hĩndĩ ya ithurano iria irarĩirio mweri-ini wa kanana mwaka wa 2027 heanĩte horo ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Thika agicerera arutwo aria mathomagira thukuru aria matari uhoti wa kuona kuu toria turamenyithio ni Moses Gige. Ndagitari Ruben Kigame augite ni haririirie kurehe ugaruruku munene hari utongoria wa bururi na kampeni yake igukorwo iri ngurani na ateti angi amunde gwikuruhania na ateti manakorwo thirikari-ini. Indeed, I am eyeing the presidency and I like to remind Kenyans, if eyesight could save a nation, then all the presidents from independence would have solved your problems because they can see. I am not going to be aligning myself with UDA. That's the wrongest government that has ever been. I'm not going to align myself with the so-called opposition. They were part of government. I cannot align myself with someone like Matiang'i. He brought us a lot of problems and has unanswered questions. He needs to tell us what happened to the Huduma number. So I'm ready for change. Akiuga ni agakorwo akiagirithia miturire ya andu aria makoragwo na wathe kuona aingi ao ona maria thomu no mathutukanagio na muno makiria mieke-ini ya mawira. The first thing is I would like the Kenyans to hire me because I'm someone living with disability. Give me a chance to demonstrate that it's not a hindrance. Once I am in, it's like second nature. I know what the schools need. I know what to knock at in terms of doors for opportunities, not just in Kenya, but also globally. Augite o thutha wa kuheana iheo thukuru-ini wa secondary wa
wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona wa Thika. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Grace Kĩarie akĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwandandũra irathi cia gĩthomo kĩa home science iria augĩte arutwo nĩ marahatĩkana na njĩra nene. Twĩna thĩna wetũ naguo tondũ tũtirĩ na home science facility ĩrĩa ciana ciĩna disability ona kana ciana ciĩna ulemavu mũno cithomaga na gwĩka maũndũ na moko na gwĩka na magũrũ na gũthikĩrĩria na kuona na kũigua. So nĩ tũrabatara mũno andũ arĩa mena wendi mwega mangĩhota gũtũteithĩrĩria kũgĩa na home science room. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra Nyandarua kũrĩa mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Boimani kũrĩa Njororoko marũrũnganĩte magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Arũrũngani acio maigĩte makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma ũtukũ na magaborwo mbeca na indo ingĩ. Rĩu magĩtetia honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ kĩrĩa maroiga nĩ igondereire wĩra-inĩ. Peter Mwangi agĩtũhingĩra mohoro maya. Kĩrĩro kĩao kiumanĩte na ngero iria matũngĩtio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja matuka na kũiya indo na thutha ũcio gwĩthara. Haha nginya twĩna aici mena matharau mũno. Nĩ gũtũmenyera matũmenyerete. Magoka magatua kuburi. Rĩu maronire ũguo ti kũiganu. Moka marũkia mũrango. Mawĩiga kando nĩgetha marute kĩrĩa makwenda. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Boimani. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo insecurity ĩrĩa ĩ gũkũ. Kũiyĩtwo rĩu na andũ othe orora gũkũ rĩ. Nĩ marakaĩte tu next state. Rĩu nĩ makinyĩte mũico. Tondũ mwanake ũcio aiyĩtwo maita matatũ. Na hauma na CCTV. How come CCTV nĩ humbire? Time yothe mararĩ nayo ya kũhumbira CCTV na hatirĩ mũndũ ũrahũra patrol. Thaa ici rĩ hũrĩirwo thimũ ndĩ toro niĩ nĩ mwanake. Nake ngwĩciria nĩ thimũ ahũrĩirwo. Agĩũka akorire mũrango nĩ mũmunye. Mũrango ũyũ nĩ tũmunyĩtwo na ngari tondũ ona no ũkĩmake. Tondũ kuma haha gũthiĩ borithi nĩ ta mita igana ona no ũkorwo ti nginyu. Ngero ya ica ikuhĩ ĩtũngĩtio John Rũkũngũ ũrĩa ũkorete nduka yake bunjĩtwo na indo cia makiri ma mbeca ikeiywo na rĩrĩ oigĩte ti rita rĩa mbere. Arũrũngani maratetia kũgonderera kwa maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Boiman ĩrĩa ĩrĩ itĩna-inĩ makiuga matiramateithia. Mũthĩ gũgĩkĩa njũkire ndakora gũkũ mabunjĩte mũrango na magakua indo ciakwa nyingĩ mũno. Nĩ makuĩte TV, thimũ nyingĩ cirarĩ haha na mathũkia CCTV ciothe iria cirarĩ kuo na makua DVR. Ningeomba sana all business community, nimeelezwa na ACC tutakuwa na nyinyi Tuesday na wakubwa wangu Tuesday ili tuweze kupanga mpangilio mwena-inĩ wa security. Ithuĩ twethe mũno na hau nĩ tũkuga. No marateta nĩ tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa ũtakoretwo ũgĩakana kwa ihinda. Rĩu makĩenda thirikari ya Nyandarua gwĩka mĩtũkĩ na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Hii tawa isipowaka kesho huko Olkalao tutakuja huko tukuja tuone mtu anayetubadilisha. Kabino rĩ o mũthenya kwa iwo rĩ tũkũrora nako thigari ici nĩ wĩra ũrĩkũ iragĩtũrutĩra. Ngiriboto Inooro FM kuma itũra rĩa Boiman or Njororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndaigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩ ofe thiĩ nyume njerethio kũu ngari ndũ. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri rĩ kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro wacio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Mĩrandi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ
economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ukonyitane na andĩkĩtwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa mahenya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie kĩama kĩa AK rũhonge rwa kaunti ĩno gũkoragwo na waragania hĩndĩ ĩrĩa marathura ateng'eri thĩinĩ wa mahenya matiganĩte, gũgĩkũĩrwo nĩ gũkoretwo na ungumania ũrĩa ũhotometie mahenya mwena ũyũ. Patrice Simbili nĩ ũratheria ici. Kũrũmĩrĩra ateng'eri kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo mategwĩka wega na kuonaga ateng'eri a nja wa kaunti ĩno gũkorwo magĩka wega na kũmakĩria mahenya-inĩ na nginya macindano-inĩ marĩa makoragwo matabanĩtio na gũbangwo kaunti-inĩ ĩno. Rĩu thĩna ũyũ nĩ wonekete atĩ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na waragania na wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria wa kĩama kĩa AK rũhonge-inĩ rũrũ, kũrĩa rĩu arutani a mahenya nĩo coaches morĩtie na kũhinyĩrĩria kĩama gĩkĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa Nyandarua gũkorwo na waragania rĩrĩa marathurana kana marathura ateng'eri gũthiĩ gũteng'era kana macindano-inĩ mothe rĩrĩa matabanio. Na ũyũ nĩ ũmwe wa kochi na mũteng'eri warĩ ngumo ihinda-inĩ rĩmwe kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Mimi naitwa Albert Muthee Njoroge, mimi ni coach athletics na tena mimi huwa nashiriki katika michezo. Changamoto kwa wale wanafanya selection ya hiyo team ningependa iangaziwe. Na muthia kirabu kia Arsenal nĩ kĩregatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa ikinya rĩa kana rĩa gwetha gĩkombe gĩa Carabao thutha wao kũhatĩrĩria kirabu gĩa Port Vale na mbao 2-0 hwaĩ waira marĩ ũgeni-inĩ. Eberechi Eze nĩ ũrabungire mbao ya mbere gũkũ Leandro Trossard akĩingĩra gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ na gũbunga mbao ya kerĩ ya Arsenal. Oh, it's left for Eze! But what a moment for him. Ebere Eze scores his first goal since returning to his boyhood club. Trossard, that's a lovely take. Leandro Trossard gets Arsenal second. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, Manchester City mararĩ ũgeni-inĩ na marandĩkithio hotani wa mbao 2-0 magĩthaka na Huddersfield Town. Tottenham marahahama Doncaster Rovers na mbao 3-0 gũkũ Newcastle makĩgũtha Bradford City na mbao 4-1. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jumia rĩu nĩkinyĩte taũni-inĩ yaku na ĩrakũrehera kĩrĩa wetia taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Murang'a, Kiambu, Thĩka, Kĩrĩnyaga na kũngĩ kũingĩ, na wetia kĩndũ ũrarĩhĩra wakinyĩrio na ũngĩreherwo kĩrĩa ũtanetia nĩ ũraheo mweke wa gũcenjia. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe?
DJ Mac George in the mix. Mwana wakwa nĩ ngita ũhoro na mũwe niĩ ndikorio kĩũria na maraiga yarwandio yanangie mathiaga na ngĩngĩ marorete kwa ũĩ kwa mũtemerere nĩguo maica mao magacĩre Ngai babaĩ Ngai ndagũthaitha ũreke merire Ngai babaĩ Ngai kĩmahutie ngoro merire Ici nĩ thabu citũ Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Wendo wa Veronica, nikige hutuma ujire niĩ ndũkũnyenda. Na ũgĩtwendanire, ũrĩ mwarimu maidia na niĩ ndĩ mũrutwo. Nĩgetha tuonane, andũ magathiĩ kũgĩrĩra ibuku gwaku nyũmba. Ũkawa ekisi, ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Mũrĩithi wa Kwĩrũ, Studio 56. Nonaga endigathĩtie Irakũnyita wega ta cokero gwoiga kana nĩ mũcumarĩ wakwo mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio ndĩrakena mũno nĩ kũmenya wonje waku Mwenagia mũkagwo nĩ niĩ kuonetie njohi ũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩnaki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku Karara City mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraraga naũ DJ Mac George in the mix. Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkagwo kamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua material cagwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Wana Rwendo DJ Mac George in the mix. Gayo mire mundurume na muyanoi wake kuna Liwarume hau niho turi Liwarume hau niho turi mumenyage Aleitokai limuririkanie Wanjeriko nae tamwariganirwo Kuria tumete na kuria turorete Liwarume hau niho turi Liwarume hau niho turi mumenyage Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nĩ thaa 1:30 kahinda kega rĩu mũthikĩrĩria gagũkorwo tukĩrũmbũiya maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ thaa 1:30 nĩ tũkũrora marĩa marĩ barabara-inĩ citũ na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana. Bas, riu nitwacokereria na ngwenda kwamba gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nyokabi nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha ũmenye ũrĩa gũikaire. Ndambĩrĩria Kiambu Road rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma harĩa hetagwo Wamboi Road wahĩtũka Karura Forest Gate City horu mũno ũkĩ ũguo mũthaiga nĩ haronekana hena ngari nyingĩ mũno na kuma kũrĩa stage kuma harĩa Mathare ũkĩte ũguo ũingĩre mũthaiga ngari nĩ nyingĩ sana
Ungenda kuingira Murang'a Road ti kuru muno no wingire kwetukira Professor Wangari Maathai Road kana Kipande Road kana hihi ogere iguru no riu kumo haria hegwitwo Guru Nanak Hospital guthii uguo nginya haria andu makiragira haria Ngara haronekana ngari igithie kahora kahora. Ungenda itha kuingira town no ugerere haria Kariako ugerere uguo ya bus station na ni ukuhota gukorwo giteithika. Angikorwo hari handu hangi ukwamite muthikiriria tumenyithie ura guikarite mwena wa kuria Bomas of Kenya kuharuka uguo tanakinya Uhuru Gardens hari na kajamu ngari nyitanite hau na njira nene muno na guku Agwings Kothek ngari irahuruka gukinya haria hegwitwo Valley Road tanakinya kanitha-ini wa ACK hau uguo mena ya Serena Hotel ngari ni nyitanite. Ukiuma Mombasa Road muthikiriria ugukinya handu hegwitwo Haile Selassie hari na ngari irathio kahora kahora na ni kuri na maabitha borithi makinyite hau. Angikorwo hari handu gukwamite no tumenyithie kwetukira 22989 na ni tugukorwo tugikena. Riu ni thaa imwe ehitukitie ndagika 32 ni ngwenda rutwa betorore maundu omeri. Uthuthuria uria wikitwo ni andu megwitwo TIFA. Yes. TIFA ni marekire uthuthuria na uthuthuria uyu uronania uria gugiikarite. Yes. Kiama kia UDA nikio kiama kiria kirerikana kina ngumo muno kinumirirwo ni ODM na DCP. Okay. DCP ni abatete ni irerutaniria tondu angikorwo irokire ona ndiriraarikia kunino na mieri igano na ni yatwika namba 3 it means it's doing well. Haya kuma hau ri TIFA survey oyo ekoga atiriri gicunji kia 32 hari igana kia Kenya ni maranyita mbaru guthurwo kwa President William Samoei Arap Ruto na kio gicunji kia 25 hari igana kirauga Raila Odinga agirirwo ni gucoka mung'ethaniro. Kwa ni maraigua mung'ethaniro ndi urage orito waguo. Riu uhoro haha ni huo ri gicunji kia 68 68% hari igana marauga William hayo one term. 68% marauga ni one term. 68% marauga William arikia 2027 athia karime bebe. Niguo mundu akenya ha marauga. Kwa andu 20 na kindu. Riu andu 32% acio marauga no mende athurwo na ucio ni uthuthuria wikitwo. Yale matari maratua matua mari okuu gatagateini. Mari okuu gatagateini uguo marauga matiri maramenya wega. Marauga itumi ni iriku tondu mayanaga itumi. Gitumi kia mbere ri ni kindu gigwitwo mwihoko uria mari naguo na President William Ruto akiingira ni onanagia mundu wina gutaukwo mathina ma mundu uria wathi muno. Ni onanagia ena mundu wina utauku wa gutwarithia na mbere thirikari. Turari horo wa Wanjiko mundu wa nduthi mwendia wa makara mundu uria wonekaga hihi kuria thi na monere wake wa tubeco gakorwo wi mukunderu. Bas acio angi nao makauga atiriri acio marenda thurwo wakahinda ka miaka miingiri ni akoretwo agikinyukia makinya maria ma president macio magi matari makinyukia muhiano makauga atiriri tariu horo wigie SHA makauga ni arakinyukirie ikinya inene. Number 2 horo wigie githomo ona gutuka marauga atiriri ndahotete gukinyaniria maundu megie githomo wega uria mangienda ena mathina maingi. Horo wa kuguithia finance bill ya mwaka wa 2024 marauga hauti horu muno na kuhana tarathikiriria indi hari na gakundi kange karauga atiriri Raila Odinga ahotaga gukorwo akirora checks and balances ari mung'ethaniro aingira thirikari-ini ri maundu mothe magathuka na tondu akoretwo akiingira thirikari-ini iria ciothe tukoretwo nacio ri tuge uhoro wa uritu wa mwena wa mung'ethaniro naguo bururi ni tukoretwo tugikaya ni tondu andu ni maugaga ati mung'ethaniro wira waguo ni wa kuga thirikari-ini yauga turenda gwaka bara ikorio turakabara ino niki ni justifiable turariha mbeca cigana ucio ni urari contractor urarihirie wega muno bara ino ni gwakwo na mwakire fataranetie ciuria icio ni ciuragio ni mwena wa mung'ethaniro no ria mung'ethaniro wakorwo riu wi thiini wa gitanda kimwe na thirikari ngwicia nikio muingi urakiuga riu Raila ri no riu ningire ena nikire maroria tiriri kegogere kaundu kangi kira kiratuma thirikari ya President William Ruto yukirirwo ri ni horo wigie ungumania ungumania ni wongererekeire na njira nene muno. Number 2 abunge na ma ministers na ndora mari thirikari-ini kuhana tare guthirikia marathirikia muingi. Number 3 wagi wa mbeca mihuko-ini
akenya makaugaga ati matiri na mbeca mihuko-ini na iria iraheanwo ri iraheo o andu anini na kindu gigwitwo empowerment. Macio mo maundu maria maheanitwo kuri thiini wa uruthuri uria wikitwo. Rigathi wa Gachagua akirona ngumo nene ni tondu wa kuhonekana tarathie na mbere na gukorwa giukirira thirikari kana ni arauga uria muingi urenda kuigua na hari mundu ndoni akiuga atiri thiini wa research iyo ati Rigathi wa Gachagua ri akorire andu already maumite thirikari-ini andu arakaru mena thina na martukuya akioka agituika ni ayumbira kakundi gake karia kagwire ni auga kaundu marenda kuigua hihi ari kiuteti ni tondu gutire nao mate ni akomo maundu maria mangihingio gwiciria Ruto na sorry ni getho kia muico ri gutire mundu wari na miario miega ta William ona thaici no aragia wega ni hotaga kwaria wega indi muingi nduraigua undu ucio ungi ni atiriri mungethaniro ri nduri urecokaniriria ukauga atiriri tukaruta Jeff kana Shiro kana Kimani angethanire na William no UDA ri already kana Kenya Kwanza ri candidate wao marauga ni President William Ruto. Bas tukinyide ta icio hau tobe tuikire no nyere tobe tuthie kuria mafatiri ni ukwenda twake nyumba ni ukwenda kugita nyumba yaku no igwite ciegi Heritage Mabati ni umenyete ati no hote gukorwo kigita na marangi maria ungienda riu Heritage Mabati ni marakuhe mweke wa gukorwo kigita nyumba yaku na mafati maria makoragwo namo mithemba ngurani box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na iroka na marangi ngurani glossy na matte finish geji 48 ginya geji 30 Deca roofing tiles na tukoragwo na turathi iria huthu cia gukorwo ukiratha nyumba yaku na tukoragwo na mishumari oro ndomwe na ngata na tukoragwo na mweke wa kuriha we tugakuhe mweke wa kuriha mdogo kwa kahinda ka mieri 6 na cokaga ukareherwo mafati mayo te kurihio kindu na mathaa 72 na meri riu ningi ungicerera kiganda gitu muthikiriria guku Nairobi mafati mokaga muthenya ucio ni tondu wa mathogora maria mega muthikiriria megie mafati turathi oro ndomwe na mishumari ya kuhurira nyumba yaku na ningi ona ngata muthikiriria cerera andu aya megwitwo Heritage Mabati na bani 0746 667456 ningi na uthi kwa www.heritagemabati.com uhote gukorwo ugiikara wega riu ni thaa imwe na kahitukia wega ndagika 38 twabe tuthie maundu-ini megie ugima wa mwiri mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ugima wa mwiri ukirehero ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Gugeithie na gwamukire na tutanathie na mbere hitikira nyambe ngumenyithie ndeto njega kuma CIC Insurance. Easy Bima ni insurance ya gari kana motor insurance iri riu irakumenyera na njira njega muno makiria kuma CIC Insurance Group aningi magatigirira ati insurance ino ni ukumikora no hote kuriha kahora tondu andu ingi maugaga atiriri na hota kuriha comprehensive tondu ni mbeca nyingi kimuruti oro rimwe no riu kimumu giki ndurabatara gukiruta oro rimwe tondu ni urariha kahora oro mweri ona kana ukariha quarterly kana hitari githutha wa mieri 3 ona kana ukariha mwaka mugima oro rimwe na riu uri ugika nigetha uthie hari Easy Bima uguthie hari easybima.cic.co.ke ona kana utume kiugo moto MOTOR utume kuri 22471 ona kana umaririe kugerera WhatsApp 0703099000 nigetha wigire insurance yaku na ndagika nini tu na nigetha CIC Insurance hote gukugitira uririkane gari yaku hindire yagia mutino niwe ugikorwo hatikaine ya accident nayo ni gutharario ugima mwega waku wa mwiri. CIC Insurance, we keep our word. Twina Dr. Sam Kabuga kuma Imara Hospital kuri kumwena wa Ebu na muthenya umuthi tuguthie na mbere na gufuatirira njira itiganite cia ukorwo tukirora gutekiro kana uritu mukiru umuthi tukorora gastric balloon. Dr. Sam, karibu sana. Thank you muno Abui. Rira turari uhoro wa gastric balloon ni balloon ta kawaida. Iria tucuhagia
gũakia nyũmba hĩndĩ ya Christmas no balloon ĩno ya gũte kirore nĩ balloon special ĩkĩragwo mũndũ ũgekĩrwo na kanua kũrĩ na machine ya endoscopy ũgekĩrwo nayo kinyanda alafu ya kinyanda ĩkaihũrio maĩ na thutha kũihũrio maĩ nĩ kuonania ndani yanyiha irio ngĩrĩa koguo gastric balloon nĩhagia kilo atia nĩhagia kilo by kũnyihia space ya irio koguo na tũirio tũnini ũkahona wakora rĩu mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara hinya mũingĩ makĩria koguo hinya ũcio ũngĩ kuma maguta marĩa wĩna mwĩrĩ na eventually ũgate kilo. Okay, na rĩu balloon ĩno ndĩngĩtũrĩka ĩnda illness complication ĩmwe ĩngĩ happen rĩrĩa wĩna balloon ĩyo koguo ti procedure ĩtarĩ na risk no ni procedure ĩmwe ĩrĩ very minimal risk tondũ nginya ti procedure ya gũthĩnjwo gũtirĩ na kĩrondo ũrahonia na nĩ kuga atĩ hita rĩngĩ ndekĩrwo rĩ ĩgũtũra nayo ĩ mwĩrĩ kana he hĩndĩ mũgoka mũndute kũringana na kiro iria ũrenda rĩ no ikare nayo kahinda kaiganona wakinya kiro iria ũrenda hĩndĩ ĩyo no ũrutwo ĩrĩa mugaga the ideal weight ĩno balloon no ũngĩkĩra na nũtangĩkĩra the gastric balloon nĩ gũkũringana na mũndũ tondũ o mũndũ arĩ na itũmi iria cingĩtũma ekĩrwo na itũmi iria citangĩtũma ekĩrwo koguo no nginya mũndũ athiĩ thibitarĩ one ndagĩtarĩ nĩguo ambe athimwo ithimi cia kawaida maũndũ ma pressure maũndũ ma cukari wonekane kana kũrĩ na thĩna ũngĩ ũrĩ naguo na wonekana ũrĩ sawa rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo na kiro ciaku tuone target ĩrĩa ũrenda rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩkuwa achieved na gastric balloon then hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũngĩthi na mbere gwĩkĩrwo gastric balloon koguo ndĩrĩ maũru maingĩ atĩ kana maũndũ hita rĩngĩ mũndũ angiuga side effects kana na maũndũ mangĩ mũthĩnia complication ciho no complication icio nĩ minimum mũno nĩ complication nini ũngĩcompare na complication cia surgery tondũ rita rĩmwe nĩ surgery reversible nĩ kĩndũ reversible koguo na ĩkĩrwo balloon ĩyo rĩ no ũrutwo kũrĩ na andũ angĩ mangĩ react na material icio thondekete balloon kinya otore tukugita hau gafere icio balloon no citũrĩke complication icio no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekĩrwo rĩ kũrĩ na appointment no iria no nginya afuatirie ũgathi gũthimwo kiro ũkora kana nda yaku no ĩrathiĩ wega she did the right position okay nĩ wĩra gũtegera tiri nĩ wĩra gũte kiro nĩ wĩra tũngĩhota atĩa gũka kũrĩa Imara Hospital ũngĩenda gũtuona tũrĩ mwena wa Embu kũrĩ na branch ya town na kũrĩ na Ngĩrĩrwĩka ona gũkũ mwena wa Nairobi kũrĩ na Nairobi City Center nĩ mũrĩ branch Thika Thika gũtirĩ branch tũrĩ na Nairobi na Embu kũrĩ na branch igĩrĩ okay namba yanyu ya thimũ namba itu ya thimũ nĩ 0722 353 250 0722 353 250 ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na nĩ ngũririkanagia kaingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word na ithuĩ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo twĩnaguo tũgacokagĩria Ngai ngatho ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group rĩhĩra insurance ya ngari yaku na njĩra hũthũ makĩria na CIC Insurance Group wĩgwatĩre insurance yaku ya ngari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩhe kahora o mweri thutha wa mĩeri 3 ona kana mwaka mũgima rita rĩmwe wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana ũtũme kiugo moto kũrĩ 22471 na ningĩ no twandĩkĩre WhatsApp 0703099000 wĩgwatĩre insurance yaku na ndagĩka nini wĩgwatĩre insurance yaku ũmũthĩ na Easy Bima CIC Insurance we keep our word. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wathiamo ukanguthomera kiugo thomera Wathiamo reke ngwire hallelujah nie kiugo ri yes kiugo gĩkĩ ndaheirwo nĩ ndĩritũ wa ihũra na reke ngwire ndĩkĩrĩirie ta kothi we ndĩritũ ri nĩ nĩ hĩndĩ arũgamĩte mwecimiwa kũrĩa kwao Nyĩrĩ kura ikĩaga kũigana nĩ mũthuri mũtongoria we nĩ aya mathiaga na mĩraũ no niĩ na wa ihũra rĩ nĩ tũrĩ history he handũ mumĩte
ithuĩ tũrĩ andũ moimĩte gacĩra ka ngui haya gacĩra gaka waumĩra harĩa rĩ ũkĩambata rĩ twagetaga gacĩra ka ngui haya kau nĩko tũgerete nĩagũthomera kiugo Waihũra arahunjĩirie mena njenga ũyũ mwana wakwa Maiko Njenga haha mwĩ muto arathomera Ayubu 17 mũhari wa 5 aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩguo handĩkĩtwo arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune ciana ciao nĩ ikora maitho Inui mũciari akenaga ona ciana igĩthrive nĩ igĩthiĩ na mbere nĩguo mũciari akenaga na akaigua ciana ciaku ciainũka itũra igima rĩkauga mbarĩ yakuria nĩ nyinũku ĩkũrĩa njĩrĩga gũkorwo ngĩthiĩ Tanzania ngĩkorwo nĩ ciana ciaku harĩa KICC to harĩa ũrutaga wĩra hau magĩũka makĩnjĩra atĩ dadi ngĩhũgũra ngĩmoria mwanyuma naku makĩnjĩra tũkoragwo haha area ĩno ngĩmera niĩ rĩ ndathiĩ Arusha ndĩna wĩra makĩnjĩra makĩnjĩra baba reke tũkwĩre wakinya kũu gũtigeithanagio mwega kũu wakinya ũkamera wambaje wambaje kakangu na kusabahi hujambo kaka na wathiĩ mũkawa kauga naomba uniuzie rĩu ngĩrora ciana icio ngĩtĩa nĩguo ndamenya ũrĩa tũrerete ciana icio na mathĩna maingĩ nĩguo koguo nake mũciari ũrĩa ũrona ciana ciake ciũrĩte maitho rĩ haya nĩ ũndũ wa kaũndũ ekire mũruna weri nĩ akunyanĩire mũndũ na akunyanagĩra mũndũ ategĩcaria ũrĩa gwĩteithia rĩu ciana ciake cikora maitho na ciora maitho itikona akega itikona atumia ega itikona mawĩra mega ona itikona ũtonga ona itikona future tondũ maũndũ macio mothe rĩ monekaga na maitho monagwo na maitho niĩ wa Ndaro ndakwĩrire ngũheage ũhoro nĩguo na ndakwĩra ũhoro rĩ nawe ũkanji na niĩ ngakwĩra mũndũ ũkunyanagĩra mũrata wake nĩgetha egune ciana ciake no ikora maitho na Ngai angĩigua tha ciana icio itikanore maitho tondũ icio itikĩrĩ na mahĩtia cieka rĩ mũndũ ũcio wakunyanĩra mũndũ ũcio mũrata wake nĩgetha egune rĩ reke ngwĩre ahana mũndũ ũrĩa twĩrĩga kwaria nawe ũhoro wake wĩtagwo mũndũ wa kĩũnũgũ tondũ Judas rĩ ona ciana ciake igĩgakinyĩrĩrwo nĩ kũra maitho rĩ we mweneha ithe ndeyũragire na atumũkanda ũhoro wathira ĩni Ndaro ũguo akunyanĩrwo mũrata rĩmwe handũ haha kahiga-inĩ gaka gaitũ rĩ anga nĩ tũragia maũndũ meha naguo tondũ he mũndũ rĩu ndagĩka ĩno ũratũigua ũgwĩcirĩtie gũthiĩ gũkunyanĩra mũndũ ũcio ũrakunyanĩra rĩ tiwo gũkorwo na thĩna nĩwe nĩ ciana ciaku ũratũma ciũrĩke na wamwĩra ciana ciaku ikinyĩrĩrwo rĩ ona we mwene kĩ Judas rĩu Ndaro rĩ tondũ rĩa Ngai athondekire maũndũ rĩ ndakwĩria atĩrĩ Paulo tarĩu githĩ we ndwĩtagwo ndungata ya Ngai nĩ atĩa wĩkagĩra Ngai wajoka nako ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga rĩ na rĩtwa rĩa gũtungatĩra Ngai rĩ tũtungatagĩra andũ gũtarĩ andũ a gũtungatĩrwo gũtirĩ Ngai tũraria ũhoro wake rĩu rĩ tũtungatagĩra Ngai rĩrĩa tũratungatĩra andũ rĩrĩa tũreka andũ arĩa angĩ wega rĩ nĩguo tũkoragwo tũkĩĩka wega weka wega nĩwe weĩka atĩrĩrĩ wakunyanĩra mũndũ rĩ onawe no ũrĩrĩra kĩu wahanda nĩ ndaigua bata reke nyambe nguthũke mũciĩ ĩno ũrĩa ndĩrona rĩ nĩguo gũkoragwo kĩrĩa ũrĩa ndona ũkĩringithia magũrũ rĩ hiũ hai ndũkarĩkie ũrĩa ũgũthiaga gwĩka ũtakinyĩte nĩguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro ndagĩka 10 nĩcio itigarĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ ĩndĩreke nyambe njoke thutha oro hanini thiĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati. Heritage Mabati twĩna box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile na ciũkaga kana mabati maya maroka na marangi ngũrani glossy na matte finish gauge 28 na gauge 30 na tukoragwo na deca roofing tiles light gauge kana tukoragwo na turathi na no tukoragwo na mĩcumarĩ ya kũhũrĩrĩra mabati maku na ngata cia gũtega maĩ na tukoragwo na mweke ũyũ mwega mũthikĩrĩria wa gũkorwo tũgĩkũhe kanya ga kũrĩha mdogo nginya mĩeri 6 na tũkũrĩhagĩra mabati mayo ũtekũrĩhio oro na ndururu free delivery na mathaa 72 na merĩ na tũkũrĩhagĩra
mabati nitukurehagira mabati muthenya oro ucio wacerera kiganda gitu kuria Ruiru gwa Kairo exit 13 ningi wenda mathogora mega megie mabati wenda mathogora mega megie mishumari na ngata ukaguku gwitu Heritage Mabati namba ni 0746667456 ningi no thi kwa www.heritagemabati.com ugenda kuma guku muthikiririo tware ciana cia kuthukuru ugenda gucera kundu gutiganite no tukuririkanie ciegie WeGo ni njira njega no me download kura kwa Google Play Store na kwa App Store na warikia gwika uguo muthikiriria ni ukuhota gukorwo wikaire wega abotwere cia Berry App Nyox ibi turauga riu gukomba ri ndukubatara gukomba arafu andu othe makamenya ni ukombie ati ukoragwo nyumba gwaku ni andu aitura ri urakombire kana ni kiama-ini kana ni nako ugatwika ati we ni wakorwo ni kaundu ka hinahi na nduri na njira ya guteithika ru ndenda gukumenyithia ati kwina Berry App ino ni njira njega ugitwika ati ni wakombirwo mathaa 24 o thiku 7 na ni wega tukwire ati we no ku download na wiyandikithia ucoke uhoerwo ni Berry App thini wa Google Play Store wa download ni ukuhota gukorwo ukirumirira makinya tamaka no uheo up to 100,000 Kenya shillings na ukarihaga kahora no gatwika ati wewe na kanya gagutwika ati no urihe ona rita rimwe angiko ni ukuhota waona mbeca ni makoragwo na roni rwa ihinda inini ta rwa mweri umwe urabatara o M-Pesa statement na namba yaku ya kibande no ririkane ati Berry more cash more life wewe na ka emergency kariku ni fithi ni thibitari ni irio ni ki ukwendaga gwika wathi andu wa kwama riu turakwira Berry App riu ni getha ote utika ati ni urakorwo kiriha tupesa tunini muno twanjoherera urabatara gukorwo wi na Berry App ukombe no tikeri we ni wagigia na kanya ga kwigira mbeca hatiri undu ungi muthikiriria na no tugukuririkania riu ningi muikari wa Nyeri rucio twikou mathaini ma hwaini twikou mathaini ma rucini no reke nyambe nguririkania ati muikari wa Nyeri woragia nire Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition muthenya wa gatano ni rucio kuma thinacara cia hwaini ginya thaa 3 cia utuku haria mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa nambere matura-ini niguo taukirwo ni tabarira itiganite ukonyitanira na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Ithira Fidelis Wanganga na Theuri wa Bogo makiaraniria na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu ni kuma thinacara cia hwaini ginya thaa 3 cia utuku Inoro FM ni mane ceceni hakwi nawe na hatiri undu ungi mwega muthikiriria no gukuririkania ati riu we ungienda gukorwo giaka nyumba yaku ungienda kugita nyumba yaku muthikiriria no gukuririkania ciegie Heritage Mabati aya makuheaga mweke wa gukorwo gicagurira mabati maria ukwenda ni Z-tile ni Euro-tile ni Roman tile ni brick tile ni corrugated profile kana box profile na tukwenda muthikiriria uthio no ucarie Deca roofing tiles na tukoragwo na turathiria huthu muthikiriria ni tondu wa wenda gukorwo kiretha nyumba yaku na ningi ni tukoragwo na mishumari ya mabati ya gukorwo ukihurira mabati maku na ningi ona ngata riha kahora ni tondu wina mieri 6 muthikiriria ni tukurehagira mabati macio tutekurihia orna ndururu wa kahinda ka mathaa 72 undu uria ungi muthikiriria ni ati o muthenya ucio wacerera kiganda gitu kuria Ruiru gwa Kairo exit 13 ukareherwo mabati maku hau na ni ithu tuheanaga mathogora maria mega megi indo cia kugita gwaku mucii muthikiriria na nikio tungienda woe thimu ici 0746667456 na ningi no thi kwa www.heritagemabati.com no hote gukorwo ugiakana ukigita nyumba wega uria kwagirire na riu mwa maundu ma hina magumagira mundu ni arwarire ihinda ria kureha nyumba ni rikinyire ni unyitirwo ni gabata kana ihenya angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutuwega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi ni utungata mwera wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituke gutiri maratathi referral space urabatara niguo heo ngombo kiria gubatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria kurengwo mushara-ini waku wa mweri urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterire oriria muthenya ugathira no nginya wikorwo wibangite wega wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi civil servant emergency loan urabatara kuhinya
531 hash no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe witio ritwa riaku pero namba kana namba yaku ya kibande no wiyandikithie hinde oro riothe utuko weekend ona mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahuthie irarengwo kuma kwĩ mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca na ihenya hihinya kana ũthiĩ gwa *531 hash MyMobi quick cash bila drama tugaga inakusort thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka ithano nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mathaa-inĩ maya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na harĩ na rũgano tũronire kũrĩa gũgwĩtwo Moro na nĩ rũgano rwa kĩeha mũno rũgano rũu nĩ rũranjĩkĩrire kĩeha mũno ngeyũria kaĩ twakinyire handũ tũkĩaga ũmũndũ ngeyũria mũrutani ũrĩa wĩhokeirwo athondeke mwana ũrĩa ũgakorwo kĩndũ thutha-rĩ kaĩ atuĩkĩte mũndũ wa kũmũnyararithia na kũmũruma na kũmũcambithia na gũkorwo akĩmwagĩra gĩtĩo na kũu atwaragwo airĩtu acio erĩ mekĩrĩte mĩbuto thĩinĩ wa nguo nĩ tondũ wa heho-rĩ na kũmoragia kana nĩ mekĩrĩte thuruarĩ cia thĩinĩ kana nguo cia thĩinĩ tondũ ambire kurora kamwe kau gekiritwo mubuto hihi ni kwaga ona tieo ringi ni kwaga nguo cia thiini na wira wake ni ucio kana andikitwo arore mbuciana nderu wa mwiciririe tondu riu arimu acio nere mari atene aria mageragia gutucororithia riu ithue ihinda ritu tondu riu mwaka wa 2025 mwalimu wina mwiciria ucio ni mwalimu mukiunderu ni meciria na ngwiciria kwanza mutumia tondu riu kana kau kanini no ni kwanza kamwona ni kanini ati agathie agakera gathie kioro gakarute kimubuto kiu gi thiini agacoka agathie office kwira arutani aria angi arimu acio ni magiriro either mahoe thijo na njira nene muno mahoe thijo kwaga uguo ri ni mekwenda makinyukirio makinya ma kiwatho so sad ithu thukuru gwitu ri ni kwari mwarimu waroranaga na agakuhura korwo nduri na ringi tondu ni kwaga ri ndi understand ni hingo ciothe ri ndaugaga ndire uhuru kaba kuhurwo ndi niki atakiri wira wake kumenya kandi utheru ni kwari mwarimu waroraga utheru tondu na ithuĩ ndio ri no ti wira wake kumenya kana wikirite kandu nekira ni wega na nikihoto ri muthikiriria kuria it is not it's how you teach glooming thikiriria gwire kuria ndungithie gakorora atakiri wira waku ni wa guthomithia by the way as much as you rather no let truth be told glooming is part of education na ni wira gwatiriri ni utwira gwatiriri ura trainira kairetu gaka no ri angirathire agete kando akorie mama why are you not wearing your innerwears wagite gwikira tondu no gukorwo mwana ucio ndari kurora Jeffrey ni ugatia humburio nguo arorwo by the way mwarimu ucio atwiraga atiriri tumuonie na tumuoni ni ngiuga atiriri reke hurwo kuma 1 na 2 na 3 na tiwira wa mwarimu kurora kana wina nguo ya thini it is not dikiriria kuria witu when we were atiriri ona wereke njarie it is not when we were taught grooming totari mwana ucio riri arathi guthaka na iria ingi atari nguo ya thini iri ndina shati njega atiriri ni ukureka njarie muthuri ndina kinyatha kiega ucio tiwira wake tiwira wake wa kurora mwana nguo cia thini nyokabi tondu ucio nona ciana cio uri cia cigukorwo na turume hana ati listen you're missing the point uhoro wa glooming ri was very important na nikuo twathomagira mwana wa kairitu nagio ni gwikira tukuo twake wega ni agirire gukorwo gakihurwo gagatuika ni gatheru wega ni torona kaga kuhurwo ni karehaga mathina na ni kwari ginya arimu home science and it was part of it no ri wino ya gutika ati warora wacoka wa the extent ati ya guthie guconorithia mwana to riria turathoma mutumia ucio no ni uragiro ni gukorwo akihithirira twana tutu biu ona agikorwo tutire na tukuo twa thiini ri tutire goro tunyamu tu ni uko na ginya ga kibao akere ati ona ni nderu muciari utari kibao egwika atia ona ndareka ndekie thithi auga mwarimu ucio ri ona ngirathi kuria you have a problem I don't have a problem you do problem yake but you're right problem yake you're right no ngugaga atiriri mwarimu ucio ndauga atiriri ona ni angirathiite the extra mile athie tu agure ona korwo no twiri tu amwira atiriri tuturi umenyagirire wega cause that now iona ni mentorship na ni ateithia mwana ucio but the part ya exposure na guthie kuonania mwana ucio uhoro wa uthinu wake na thina wake na thiri ciake ni aratumira mwana ucio age nginya gwatuika ati ni akahota gwitikia mundu ungi muturire-ini wake and especially coming from a female teacher it's a shame it is wrong and you have no right guthie kwanika mwana wene tutirauga nduraina right ya kwariria twana tu ni urare nayo na ithua ciarima tondu twana tu twatwire tu ni turakura mano wega kuria wituma
ugatika ati fiu ma ono gikaga maundu maria mangi nigetha mwana waku onake igwe ni iganire reke ona ithu tugekaga kaundu kangituma kana kauri gatigatwike ni geguconorithio na ni twana tuothe kakairetu ona gaka mwana katukinye ndeto icio hau no mundu ucio ne kwenda ahoe thijo na njira nene muno murutani ucio tondu riu ciana icio ni ciagia trauma gucambio kwanikwo guku mitambo-ini okinyaniria gutwarirwo nguo icio muciari wake riu reciria eha anyway retha igire cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucoke tuthie kaunti ya Nairobi turanie niki kiraria kiria kingi tuguthie kuria mwena wa Githurai tucemanie na mundu aretwo Demesias na tucemanie na Donesius Mwangei na James Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari ĩkenarua na mĩtũkĩ gũteithũra na mũgomo wa arutani university cia mũingĩ. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini moigĩte mũgomo ũcio ũrĩa ũraingĩra kiumia gĩa kerĩ nĩ ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo na gĩkĩro kĩnene. Ningĩ maroiga arutwo mahota gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho kũngĩkinyanĩra arutani matikũgomoka na gũcokereria wĩra-inĩ. Arutani acio thĩinĩ wa university makĩria ma 42 guothe bũrũri-inĩ mararandũra thirikari ciringi bilioni 8 iria maiguithanĩirie harĩ ngirimiti ya gũcokereria wĩra ya kuma mwaka wa 2017 nginya 2025. Nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratumenyithia ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ Reverend Josephat Kimani na Sheikh Abubakar Bini marauga atĩ kũhĩtũkĩra mĩario thirikari no ĩhote kũhingia maũndũ marĩa arutani acio a university marenda na makongerera atĩ mahinda-inĩ maya arutwo mahota kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire angĩkorwo mũgomo ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ndĩraria ũhoro wa arutani aya a university maikare thĩ na thirikari maranĩrie ciana citũ icoke cukuru ithomithio tondũ o ũrĩa iraikara itegũthomithio noguo irakorwo na mweke wa kwĩkora maũndũ-inĩ ma ndawa cia kũrebia, njohi na maũndũ mangĩ moru. Ciana citũ ikorera hau gatagatĩ. Njũrie na inyuĩ aciari ndeto ĩno nĩ kũbuatĩrĩra mwana waku kamenya areka atĩa university nĩkĩ areka wamwĩra nayo thirikari tumĩũrie nayo ikare thĩ yarie na arimũ acio university. Tungeomba wizara ya elimu izungumze na wahadhiri wawalipe makubaliano waliokubaliana waliosaini pamoja. Hakuna shortcut na isizungumze kwa serikali haina pesa. Tumeona viongozi wa serikali wanatembea mawaziri kona zote na sehemu wanayotembea katika mkutano wa hadhara ni pesa mingi. Mkutano mmoja ama miwili inatosha kutatua tatizo hili. Sasa makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ atongoria aya a ndini nĩ mongereire atĩ hamwe na arutwo kũrwo nĩ mahinda ma mathomo gharama nene ĩgũthiĩ kũrĩ aciari tondũ arutwo acio nĩ makuoya mĩaka mĩingĩ kũrĩkia kothi ciao ũndũ ũrĩa marauga no nginya ũkorwo ũkĩrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nchi hii inaenda kwa migomo na haipendezi kabisa. Mgomo huu ulioko ya wahadhiri inawaathiri kwa hali ya juu wazazi, kwa sababu kozi ambayo ilitarajika kufanya miaka 4 inatumia miaka 7, na hii ni gharama ambayo kwamba inamshukia mzazi baada kwa ashalipa ada ya kulipia masomo yake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jethagwo Salome Murugi.
kioneki gĩa kwambĩrĩria na kũgacĩrithia thukuru wa kũrutana kothi ya ũrigitani kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri rĩu kĩerekeire gũkinyanĩra mĩrango ya thukuru ũcio ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo kiumia kana ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ iroka hĩndĩ ĩrĩa arutwo a mbere 100 magakorwo makĩandĩkithio. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte thukuru wa ũrigitani wa KMTC Mũkũrũ-inĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra mĩrango kũrĩ arutwo a mbere 100 na kũnina mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mathukuru ma Nyeri na Uthaya. Tutakuwa na wanafunzi kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka Mandera, Migori, Turkana, Kisumu. Ikereka rĩa gatatũ rĩa waki wa thukuru ũyũ rĩkĩrugũrio kũrĩa nyũmba cia toro irugũrĩtio. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhingũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra wona mũthia arutwo makĩria 5,000 nĩo marĩthomagĩra kuo. Nĩmarĩendaga mboga, nĩmarĩendaga itũngũrũ, nĩmarĩendaga nyanya na arutani arĩa magũka nĩmakwendaga gũkoma. Itũra rĩrĩ nĩ gũteithĩka na arutwo gũkorwo nĩmagũkorwo makĩbatara nyũmba cia gũkoma. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi mũno makĩria a iria ona irio cia mĩgũnda. Ũguo nĩ advantage nene mũno atĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ma Mũkũrũ-inĩ level 4 na health centers na dispensaries nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka makĩria. Mũrutani mũnene wa thukuru wa ũrigitani wa Nyeri Sami Amdani ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrutani mũnene wa ihinda wa thukuru ya kiuga kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩguo arutwo a mbere 100 matanyĩtwo. Na kabla tukaribisha hata hii project, kuna project nyingine mheshimiwa alianzisha pale. Tuko na tuition block inaendelea pale yenye ilikarimu 48 million shilling na inaendelea kumaliza. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania maoni mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa Kĩrĩ John Kagucia akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩroka na kwambĩrĩrio gwa thukuru ũyũ wa ũrigitani. Ndĩrenda mwambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa no rĩheanaga irio gũkũ. Ti atĩ no kwandĩkwo mess kũruga mess. Aca, ũguo tiguo ndĩrauga. Nĩ ndauga ũhoro wa wealth creation. Thũkũma iria irĩrĩagwo nĩ irĩkũ, nyanya, ndũma, maũndũ macio mothe. Tondũ hau no ho tũngĩhota gũthondekera mbe. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩrehe mũndũ kuma Nairobi kana kũrĩa kũngĩ tũkarehaga andũ na mbathi haha mabundi hwainĩ magacoka. It is very expensive. Koguo the best way nĩ kũrutana andũ a gũkũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu tũthiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ oro hamwe na thũgũrĩ-inĩ tũmenye marĩa marĩ kuo tũgĩterefoni Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inooro na ndaigua Friday riri guku na ni no ngorwo hona no ndi ofe thie nyume njerethio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri woragia nĩrĩ. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro ũcio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ĩtuĩke ya gũkũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno. Ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Muikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a cai itinga-inĩ rĩa Gacagega tondũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maugĩte marĩ na matanya ma gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega ma bonathi mwaka ũyũ.
maugĩte nĩ maratigĩrĩire nĩ matua cai ũrĩ na ikĩro njega makĩria. Ona thengia gũkorwo nĩ gũkoretwo na rũgweto atĩ marĩhi maya maga gũkorwo marĩ ma igũrũ ta mwaka mũthiru, maugĩte nĩ mekũiganĩra na kĩrĩa mekuona. Ndĩ mũrĩmi wa macani, namba yakwa hai haha factory ya Gacege, na cai nĩ tũtuĩte wega na gũthurithio nĩ tũthurithĩtio kũigana na tũgaterwo macani tũkĩragwo mbeca nĩ tũkũrĩhwo mbeca iria ibatiĩ. Kĩndũ kĩa kerĩ twathurithio macani, ithuĩ ũgĩthiĩ ciara-inĩ citũ cihũrĩte macani marĩa tũtereire nĩ athimĩra me handũ harĩ haha. Kĩndũ gĩa kerĩ ũrathurithia cai ũgaterwo, wathurithio tũgacoka tũkerwo nĩ tũkũheo mbeca, no rĩu tondũ nĩ mararehera birambi magatwĩra atĩ mbeca nĩ megũtũrĩha. Tũtiratanya tũkũrĩhwo mbeca nini kana nyingĩ tondũ cai nĩ tũthurithĩtio kuuga. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani, ona cingĩthiĩ thĩ-rĩ no tũiganĩire kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩheo nĩ thirikari. Ngorono ya wonjoria. Munini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea nĩ orĩtie anyitĩtemi a rũhonge rwa wonjoria gũkuruhanagia mbeũ njĩthĩ. Akĩrĩhĩria kĩgũno kĩa wonjoria taũni-inĩ Eldoret, augĩte kwĩtũkĩra kũhe mbeũ njĩthĩ gĩthomo kĩa wonjoria nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Mwonjoria Magdalene Chepkomoi augĩte hena bata thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithia mbeũ njĩthĩ kwamũkĩra kĩgĩna kĩa kũmateithia kwambĩrĩria wonjoria. We were discussing about how we can create develop resources for young people to continue running their businesses by giving them the right funding and creating channels in which they can access different funding opportunities. Banking institutions are also comfortable with providing them loans and also building their capacity to be investor ready. Na macina matũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩnda kũnyitwo ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa karati ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,000, kabici ikũnia cikendio gatagatĩ ka ciringi 700 na ciringi 900, macungwa ikũnia makendio gatagatĩ ka ciringi 3,000 na ciringi 3,500, minji ikũnia cirendio ciringi 3,000 na cio waru ikũnia rĩmwe cikendio ciringi 2,500. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa endia a mũcere mũthĩe na wa mahuti maratarĩria ũrĩa marawendia mahinda-inĩ nĩ thĩinĩ wa thoko ya Wanguru mwena wa Ngurubani kũrĩa tũracemana na Joseph Ndei agĩũtarĩria ũrĩa marendia waru kwa ihinda rĩrĩ. Thoko ya Wanguru market makoretwo makĩgũra waru 5,000 makendia tũcuku ciringi 100 rĩmwe rĩa 20. Ũcio nĩ waru ũrĩa wĩtagwo cangi. Garlic yumaga 5,000 kato. Na nĩgetha ũkendia piece ĩmwe ciringi 30 na ciringi 40. Na mwendia mũcere wa mabuti hamwe na mũcere mũkonyore nĩ matarĩirio rũruma kwa ihinda rĩrĩ. Amale twajetawa Mwangĩkuria. Kira bisori tũrendia na 170 mũcere ũthĩtwo. Kuopoka tũrendia ciringi 140 mũcere mũthĩ. Mũcere wa mahuti wa bisori kilo tũragũra na 83. Naguo mũcoka tũragũra na 80. Naguo komboka thaa ici tũragũra na 62. Inoro FM ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Kenya's #1 e-commerce app wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogorora bacira muhuko waku. Hura 0711 011011 kana udownload app ya Jumia. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better.
Kwa makiria ma miaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kwa insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda umuthi, hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitũ o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndagĩka ici ndagĩka ta 2 ũguo reke twambe twarie na Mwangi kuma kũrĩa Gĩthurai ward. Good morning. Good morning. Jeff. Kwero atĩa? Kutina uru. Karibu kwa Inoro. Asanti. Ni wakinya. Ni ndakinya nginyire tene. Aya. Atire tamba unjire atiriri. Ndaguo kiuga ati woka na bathi. Bathi ni joka na bathi. No ndakinya utarire. Jamu ya nene ando ya nduthi. Ndo ya nduthi utari. Ndamenya haha. Ndatha ndo na thaigirite ndagika 10 ndo ya nduthi. Kai waheo mbeca cia ngari to ni muheagwo car grant na house grant kai utagurire ngari munene. Kuringana na rĩrĩ hũthũ nĩyo ĩyũĩ na background. Mami matigana na baba ithu tũrairwo handũ hetagwo Ndũrathĩka, kanyũmba-inĩ ga 10x10 ka ndoro na nyaki. Nginya ũmũthĩ nĩho mami akoragwo tondũ atũraire hau tũrĩ ciana 6. Na rĩrĩa ndaheirwo mbia cia ngari rĩ ndaimagine gũthiũrũrũka Nairobi na ngari, mami agĩikara kanyũmba kau ngĩona ca. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra mũgũnda harĩa Difathers ũgĩthiĩ na Embu ĩka ĩmwe na ngĩhoya Ngai mũno ngiuga tamu yakwa ĩkiuga ĩthire korwo ndĩmũthamĩtie hau. Priority icio nĩ nĩ njega tondũ ti kaingĩ tũcokaga kũririkana aciari rĩrĩa twathonga. Nĩ wendaga gũthogona ndũngĩenda gwĩtanio nake ona ndũngĩenda kũinũka kanyũmba kau ga 10x10. No wega. Karibu sana Gĩthurai. Kwerwo atĩa? Gĩthurai nĩ thayũ na maũndũ mega na wendo. Wendo wĩkuo mũno. Wendo wĩkuo mũno. Nĩtũgũka nĩgetha tũmenye marũa kana maikaire atĩa. Kamba kumuohera. Tũlenya mũtũmũrie. Nĩ ũratiga wĩra kana gũtũhenia ũratũhenia? Wĩra ndĩratiga. Nĩkĩ? Kana wĩra ndĩratigaga. Ndandĩkĩte marũa ma gũtiga wĩra no nĩ ndakĩheanĩte room ya nginya mweri 1 November na marũa makwa mandĩkĩtwo wega mũno mũngĩthoma effective from 1st November nĩguo ngakorwo ngĩtiga wĩra. Ndĩraheanĩte room ĩyo nĩ tondũ wa maũndũ matatũ. 1 ngorwo ndaranĩria na andũ akwa Gĩthurai. 2 ndĩna kĩama ndathurwo nakĩo kĩa UDA party ndaranĩria nakĩo na leadership yakwa ya kĩama. 3 tũrarĩ recess ũguo speaker ndararĩ kuo, tũracokire bunge ira wiki 3 tũkoretwo tũtarĩ bunge. Ũguo ndamenyaga rĩu ona ingĩcainĩra hĩndĩ ĩyo ti marũa macio matangĩtuĩka effective. Na ya mũico nĩgetha he executive ya kaunti ya Nairobi chance ya kuona kana nĩmekũrutĩra andũ a Gĩthurai wĩra. Yes. Nĩ yarĩ threat kana yarĩ ũma tondũ rĩmwe nĩ twanandĩkana kĩrĩa kĩagiririe ũhũre thaĩni marũa macio marĩ kĩmwaki? Ndarĩ threat na marũa ndahũrire thaĩni marũa ma mbere ngĩhe minority leader witũ wa kĩama. Marũa ma speaker ngimenya ona ndahũra thaĩni atakinyĩte amathiĩ through ndigũkorwo ngĩndeithĩkĩte. No nginya kũresign rĩ ti kaũndũ atĩ itua rĩakwa niĩ mwene, no nginya nĩ huci andũ a Gĩthurai. Ngĩmenya rĩu itanacaini maya ma speaker marĩa rĩu maugaga gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩa declare vacant, no nginya nyambe na andũ akwa Gĩthurai na nĩkĩo ndatigire gap ĩyo na ndĩrekire public participation mũthenya wa Tuesday na andũ akwa Gĩthurai na tũraranĩria marauga urauga marauga kana ona niĩ ndaciragia nĩ marakarĩte nini. Okay, here marakarĩte nini ndamatiga nĩkĩ? No gĩkinya kĩharo kĩa Gĩthurai Sports Ground ndathire njoetwo igũrũ anake athuri atumia ndakuirwo nginya igũrũ na kiuga kana gaitũ ndakucie kũndũ rathiĩ. Ũguo wewe nĩ ũcenjetie mũrũgamo waku? Andũ a Gĩthurai maraugire atĩrĩrĩ okorwo nĩ kũresign tũkũresign ithuothe andũ a Gĩthurai na tuge tũkĩenda kuona mũkanjũ kũu kana wabici ya kanjũ kũu tondũ tũtirĩ tũkarĩha igoti rĩngĩ, tũtikũrĩha license na tũtikũrĩha revenue akorwo tũtirarutĩrwo wĩra.
wira na okorwo nĩ kwandamana tũrabana twĩna mwe nao. Okay. Yes. Haya. Tugucokereria kuri Mwangi. Tukugite umuthi watira. Turoka gwikira live ko. Tukugite niwe kari turariria. Tukugite watira umuthi. Tondu ni ikaraga uguo gatuhura cengo uguo gatira. Ndindaga gukatiga muthenya umwe. Muthenya ucio waregire gukariki munene. Tikorega ndaregire. Niki gwathire. Ni andu aria mokite guku mutarianagira nayo ngwatariro njega. Ni ora ndamenyeire guku thuthire kimwe. Aja. Hai. Ithuĩ na twacokire kumenya rũcinĩ rũgano nĩ rũragarũrũkĩte. No anyita so gũtikũrio o mũndũ arĩ ona choice ya woni wake. No angĩkorwo mũndũ ndarĩ akũrutĩra wĩra mĩaka 3 ndirona dalili ya maũndũ gũcenjia. Gũtuĩka mũndũ nĩ aheaga mũndũ room ya time. No angĩkorwo henetie andũ mĩaka 3. Yes. No Ngai aikũrũkire. We ukoragwo ukuite uru uguo na ngunia. Ndire na uru na mundu to nie ndirakirugama gavana ugikorwo na uru na mundu niki ni ati gukimuhoera Ngai agicenji na ari murata waku niguo watwiraga gavana kamuranirwo ku ona tha ici nie ndari nie no amenya ti kuingatwo ndaingatirwo no maumire tondu ndungihenia mundu mugima miaka 3 tageithia andu nigetha andu mamenye turaria na Karicio riku tondu matikambia gwirigwo Karicio mwarokera na mwabururuka uguo ri no Karicio geithia muthikiriri kegeithie muthikiriria especially andu aria maheire wira thungu akwa andu aruai wodi area nene Nairobi 100 km squared wodi area ina residents aige makiria ma andu 650 wodi area tari na farone emwe ya kanjo ya Nairobi kuma Ngai ya miumba wodi one mwe county ya Nairobi etangionania kindu ikite iyo niyo wodi ya Nairobi wodi area andu mekagirira maguta marori na magirenda makanjo wodi area andu methondekagira bara na mbeca ciao handu mathondekerwo ni kanjo ya Nairobi iyo niyo wodi ya Ruai. Karibu sana na riu rucini wa gutiga kuhana ate ni kwega Ruai gutire gwakorwo kwega we Karis gutire no atire andu ni ega njuri atire we kungikorwo kwega ati angikorwo nginya thibitari ya Ng'undu Health Center ndiruta wira njika ni turatwarana twi hamwe ndiri dawa ona utuika dawa ni cianjitie guka kahinda twathurwo uguo ndiri dawa mundu atwara mwana kugu tukundu ngihudumirwo wathie Ruai Health Center ya kuria sewage irathondekwo ni mundu kiumbe private no rerutira nie ndera kanjo ithondeke ndirathondeka maternity wing I mean Ruai kungikiagira ati angikorwo watu agwanjia mwako urona andu akanjo hau no ragerera ndoro maroka gugwitia mbeca cia mwako ni uretio mbeca cia license no ragerera ndoro kungikiagira ati na tondu maundu mau mothe ni devolved ni manyuri na mwibunge ri miaka ni 3 Karisi Mwangi mwe miaka 3 thirikari ni ya county ya Nairobi mungicoka mutwira ati nginya riu mathina maria basic nginya tagathibitari kau ka muingi ka ugima wa mwiri gatire tutawa na gatire na murigitani reke njuge atiriri nie ndimu maku muno nie ndieciragia uguo niguo kanjo ikoragwo kanjo ihuana ingitariria ta movie kanjo ni ta movie njuga ni turanyitana hamwe tondu ni uria ingiuga ta riu maundu maria ndwarite makwa maruai me mabuku-ine makanjo ndina muhaha kuma ndathurwo twathurwo uguo gavana ni atwirire twandike maundu maria turenda niguo mwezi ni ngiandika na ciakwa nginya cikiingira budget-ine no gwikwo kana implementation au ni sarakasi ikoragwo wika ni turanyitana hamwe barabara ya Dramvero haha the contractor ndari ariho ngirire site no ndari ariho iyo niyo ngiakorwo rami ya mbere kuma Ngai omba wodi iyo rami ya county twi hamwe koguo ona no he kaundu kangigira gutariria mbere yakwa kwi andu mathuritwo makeria ma miaka 50 no matire mekira rami ona inji imwe koguo nie ndirendaga make history ngorwo ni ngwikira rami ya mbere niyo yo contractor timurihe nginya umuthi no mbeca ciari budget-ine ni twekirire ndekirire bara ya block 10 First Avenue na Second Avenue ciikirwo rami itire wira ucio nduri wa undertake ni executive
ithuĩ ta MCA wĩra witũ nĩ gũthi kuga maũndũ marĩa ũrenda andũ aku mekwo atia. Yes. Rĩu MCA nĩ mũndũ ndĩrokire kũmenya mũndũ tũhũ mũno tondũ ndũrĩ budget. Ndũrĩ budget ya ndũrĩ kiti ya development. Koguo ũthiaga gũthaitha gavana ta mũhiki. Ngĩndaga kiuga bwekize. Ndiĩ kana wanyita ngundi ũgakũnja ngundi igĩrĩ niĩ ngũnjĩte mĩaka 3. Aici itirakũnjĩka rĩngĩ. Kĩhoto kĩa mũingĩ wa Rwai. Ũturia maruo githie kwĩtia kĩhoto kĩa mũingĩ wa Rwai. Na nĩ gũcokera ndĩracokera. Ũthiaga gũthaitha gavana ta mũhiki. Twĩ hamwe. Mũndũ ũtaramenya. Niĩ ngundi ndagũnjire mĩaka 3 rĩu ngundi tirakũnjĩka Rwai. Gĩka twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Rwai nginya nĩ kũrarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Mount Sakaja kĩreheririo twarehe impeachment ya takataka. Na rĩu ngarigwa atĩrĩrĩ gavana ũyũ tũmwendete ũguo twamũheire kura kaĩ mahĩtia maitũ marĩ kũmũhe kura tondũ ona gĩũka hingo ĩyo after tũkĩenda kũmũ impeach okire ngari-inĩ private akĩhitha rĩu ndũngĩhithĩra andũ arĩa makũhete wĩra ti wega. Ti wega. Mwangi wauga ũhoro ũcio mũrauga ũhoro wa gũkũnja ngundi nĩ ũhoro wa makani maheni. Kenya ng'ima rĩ devolution yoka rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo amenyitĩire harĩa thĩ nĩ MCA. Unfortunately MCA ũcio nĩ ũtarĩ budget. Ona rĩrĩa ũrathiĩ gũthurana heo bauti 6 ĩrĩa heagwo ya mũico nĩ ya MCA atĩ okorwo nĩ ũnogire nĩ gũthurana to nginya mũthure. Na MCA akoragwo ahetwo nyamũ ĩmwe tu ĩtagwo WDF, World Development Fund. Iyo tu na citiko cihara-inĩ nikio na MCA makigoma othe Kenya makarehe thĩna makiuga ĩkĩrwo katiba-inĩ citikoragwo cihana-inĩ. Koraga kwĩna wodi yaheo milioni 10 milioni 17 milioni 40 tarĩu Nairobi tũheo milioni 23 no mbeca icio MCA ndagaciona na maitho. We MCA wĩra waku nĩ gũthiĩ kũ-propose niĩ ndĩrenda gwakĩrwo bara niĩ ndĩrenda gwakĩrwo social hall niĩ ndĩrenda gwakĩrwo drainage niĩ ndĩrenda gwakĩrwo ECD. County gatũma ma engineer magakathondeka BQ procurement magacoka magatũma contractor. We ukamenya contractor nĩ arĩhwo andũ kamenya akĩrĩhwo. We wĩra waku MCA nĩ oversight kũmenya kana wĩra ũcio nĩ wa ũtũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩrĩa MCA nginya office yake tarĩu office yakwa hĩndĩ ĩrahinge ona ti yakwa office citũ tũrahinge ona thaa ici tũraria nawe office cia MCA iria tũrĩhaga ti ndĩhe mĩeri 6. Ona tũrĩhagĩrwo nĩ kaunti MCA ndarĩ ona 10 aheo ũrĩa wĩka ũndũ. Koguo ithuĩ MCA rĩ nĩ athiĩ mbere ya gavana aturie maru akũnje ngundi igĩrĩ okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi auge bwegize 10 bila break tũrĩ na rwĩmbo nĩgetha andũ aku mateithĩke. Ũngĩhĩtania wage kũina rwĩmbo rwa gavana we nĩ wathiĩ. Unfortunately andũ arĩa matũthurire gavana nĩ jamo andũ arĩa matũthurire mona ũrĩa Nairobi kũrathiĩ mona gũtirĩ wĩra ũrarutwo mona maigua kwĩna mbia cia iyo tarĩu he hĩndĩ merega wĩka procurement ya indo cia kũrĩa highways makĩmbũ cia milioni 40 atĩ mũndũ nĩ aheo tenda atĩ nĩ deliver atĩ na nĩ cia iyo ũtukũ makarĩha rĩera ndiũ kana wanyita. Rĩu andũ a Gĩthũrai makarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũra kana andũ a Nairobi nĩkĩ tũrona ungumania kuna mũtiraria tũtingĩaria tondũ wona waria ndũkũrutĩrwo wĩra gwaku na wakũrutĩrwo wĩra gwaku the same people matigagũcokia ndiũ kana wanyita. Rĩu MCA nĩ akoraga a dilemma ũngĩhota ũngeremwo nĩ kwĩruta na nĩkĩo rĩgua niĩ ndakinyia ndauga atĩ andũ mathurire nĩ marutĩre wĩra kũrĩ ũcio ndũrakĩrutwo nĩ kĩndũ rĩaka hau. Na rĩrĩa ndarĩkire marũa ma kũizaini rĩ ndamakire mũno gavana athiĩte radio-inĩ ĩmwe kuga atĩrĩrĩ atĩ ũcio MCA wa Gĩthũrai nĩ green card ararĩire nĩ green pass ararĩire na arenda gũthiĩ US. Niĩ ngĩigua mũndũ wa kĩro kĩa gavana kwaria maheni radio-inĩ rĩ it's very unfortunate na nĩ kuonania Nairobi harĩa tũrĩ na niĩ nĩ ndĩrenda gũcokera na njuge atĩrĩrĩ niĩ ona ndiũ ũrĩa green card ihũragio niĩ nĩ nyendete bũrũri wakwa wa Kenya ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na ciana 4 my first born ararĩkirie form 4 arenda gũthiĩ university ndĩna kĩroto gĩa kũmũthomithĩria Kenya na kũrerera family yakwa Kenya na ndingĩthiĩ America na kona interest ciakwa ciatũmaga ni resign no gũthiĩ mũrĩmo na ndũrĩ ya mũcara ona last regime area ya first assembly kwĩna MCA wa California wa resignire na akĩandĩka marũa na akĩhe governor na akĩhe speaker akĩrega gũthoma MCA ũcio no gũthiĩ athire mũrĩmo ndacokire rĩngĩ na nginya andũ California magĩthura MCA ũngĩ etagwo Hashim. Koguo rĩ niĩ ndĩramenya atĩ ona nyandĩke marũa na speaker endaga athome ndikana wanyita kana auge ndegũthoma no nĩ kuga kona interest ciakwa ciatũmaga ni resign interest yakwa githĩ ndingĩkĩrĩa ya mũcara na family yakwa ndaricainie tondũ wa interest cia andũ a Gĩthũrai. Reke njuke nyambe njũrie atĩrĩrĩ is there a time mwarĩ ũrũmwe tondũ nĩ mĩaka 3 already ĩrĩkĩte gũthira tamu ĩno kana he hĩndĩ mwarĩ ũrũmwe na Sakaja atĩ nĩ mũngĩikarire thĩ mũcire maũndũ ma Nairobi mwĩrane maũndũ ũrĩa megũthiĩ na mbere kana ndũgamano ĩno ĩraumire kũ? Gwĩkĩte atĩrĩrĩ wathurwo wĩciragia mũndũ ũcio mũthuranĩtwo nake hamwe kĩhinda kĩu onake
ni arenda kurutira andu wira toria we urenda eyo geciria murathoma page imwe no after mwaka wa keri niguo gutukaga atiriri niguo bango twabangagwo you can understand imwe tondu tari uguria atiriri basari tutire twaheana tamu ithatu mutirimo hena basari tamu ithatu Nairobi county no county iria ingi Kenya ni heanaga basari ciathire ko twi hamwe ni tuhitukagia budget milioni 800 tamu cigana ithatu icio ni bilioni 2.4 yes mbeca icio cieko na tutire twaheana basari ithuĩ kuri andu aria matwandikire wira mbeca ici cieko na ni tuhitukitie budget-ini arafu ukoiga ati Nyakango ati ni andikire marua make county icio ingira heana ate ndi kana muranyita ciuria citu twi hamwe riu no we mono uthuritwo ria mbere ni ukwaje kuiria atiri awa vinyandeti ni maraheana Kang'ata ni araheana kaunti iria ingi Kenya tiga Nairobi no yo tari yaheana itumi cia kwaga kuheana basari tondu ni mukiuragia ri mwathi on the floor of the house ni muragia ciuria ici na ningi mugitukia atia budget ya mbere ni murege kuheo basari muhitukie ya keri murege kuheo basari muhitukie ya financial year ya gatatu murege kuheo basari Karis nigetha tucoke kumwa joria atiriri executive niyo implementer ya mawatho maria ya budget iria tuhitukagia yes na mawatho maria tuhitukagia yaga ku implement ye mokaga na excuse je ka to hamwe tatha ici turahitukirie budget ya roads ya bilioni irongereirwo iroka 8 point something kuma 5 ku ni ku biere agirwo je kana turani riu tuthiete tugicanukaga Nairobi ni ku mbeca ire irio uria citari cia irio kuma Ngai ombaga thino je kana turatwarana gutingetuika Nairobi ni irarogota mbeca nyingi Nairobi no development wise yes Nairobi ni the least developed county development wise gotire absorption rate gotire mbeca irathiko je kana turatwarana ici mbeca irathiko na riu AMCA nduri na hinya je kana turatwarana nduri na hinya tondu wariri wi kindu gitagwo party kiama inclination jikane turatwarana party position na riu we riu unless ukoro thuretwo na independent nduri na otherwise no nginya ukoro nige gugwita jikane turatwarana your own interest cannot supersede the party interest wabe ukoro ukimenya atia uguo riu ithuĩ muno niguo turongire kumenya jikane wanyita hamwe tondu wariri yes gutire wira murute rwai wodi tha ici andu acio ungimwera ni atia kanjuikaga ku gutire no kurogota mbia kurogotagwo milioni 800 mwaka no gutire kindu gia kuonania gia kanju tiga darasha imwe ndakire haria Ng'undu gukirania rwi rwi hau ugithie kumira Ng'undu gwa cifo ndiga twi hamwe no riu gutire kindu gia milioni 800 ukiageirwo ugaturehagira projects cia milioni 500 mwaka omwe na projects ni heanaga no implementa ndekaga atia ndarutaga uguo mwagita twire atiriri 3 financial years mwaka wa mbere wa keri wa gatatu kamutoragia horo wa basari kamutakona gikaro na ginya na governor mwenyewe ona ria turiga gukorwo na gikaro na president agetuthaitha tutige kwamba ku impeach governor tondu twambitie motion ya ku impeach governor Nairobi twabataranagia kura 42 nigetha turi motion on the floor no gwasainirwo ni members kana ni MC almost igana rimwe niguo kuonia how desperate MCs we are na ria twetirwo ni governor ni president ndirikana twamwirire umuthi niguo muthenya twari na president to twathire tukia kuiguithania ithuĩ tutama MCA ikibidi president atute the following day na yete governor na uge atiriri njitikiria itue muhe ithiko sigiste na mwandike maundu maria murenda twathi kwarira president na governor twaire president atiriri nona muthenya twaikara thi haha it remarks 1 year kumenya twaikagia thi na governor ringi ithuĩ tugeria muno kuona governor ukuragia ni ha twaranire yes taru nie kumenya ndathurirwo njikaite thi na governor rita rimwe na ni mwaka uyu kindu tha 4 months ago na ndaikara thi naguo ndathire kumuhe mathina ma Githurai na thiini wa agenda iria ndandikite ya mbere ya introduction ona onire agitheka kimura ndenda gwika introduction kaba tondu tutioine wega na ni twaririe na tondu governor utangimwonera kanitha kana event ini na riu ni guthi kuhe governor maundu mathina ma Githurai kanitha-ini kana event ini riu ni no nginya tukamwonera office tukabuku tukora ni kurarehe thina na no nyende kuga tukiambia twambiririe wega muno actually we started very well tondu ni ndirikanaga na andu a Githurai ni moi
ndarutire wira miaka yo iri ya mbere nginya andu makimaka to ndahotire guthie ninjakite bara igire gekira rami WDF unfortunately no muthi yo contract ya makire bara icio imagine matire marihwo koguo yo ikahinga ki uri ufatie gwa kabara ya mwaka wa gatatu basa twaheanaga term every term mwaka wa mbere twaheanire maita matatu every term nginya andu makimaka no ri mwaka wa kerĩ twaheanire ita rimwe kuheana form nginya umuthi checklist ciauma ati turakira turero atiriri ati gutiri na mbeca Nairobi githe mutira arihe musara by the way utiri mundu wa Nairobi utawira wa Nairobi staff urihitwo musara wa last month nginya ithu ma MCA staff wothe utiri mundu na musara turero githe mutira na bia koguo ri seki form iria mwaheanire ri seki kuma girai form ingi muhe andu yani mwana musiari we huritie basari tukiheana last time ri mwana wake ari form 4 ri ni aumire uria wari form 3 ri arauma tamu ino koguo na form 3 tugira tuheane ri ndika ntauthi kuruma andu ya matuthurire kwaria ma na hindi ya mara TV ri marona atiriri ati besa Nairobi County ni ongerera revenue collection bagaturia kai mbeca irathie ku ndonire nginya gatheti-ini ya ira ya iyo ati Nairobi niyo the least niyo ithi few kwa kuhuthira mbeca cia development absorption rate niyo ya last very unfortunate soka tauma break ni tukwenda turanie kiuria giki murana opportunity njega muno ya gutuika ati ni mugagia ugaruruku uria murendaga ndiria murugia ni mukwenda ku impeach governor na angikorwo maundu mau muruga ni mama ri harakire na kihoto gia kumu impeach muracoka kuratika muretirwo thingira-ini wa iregi muraringwo ngundi ya nda rugano rureka atia muracenjia mutimona ta maraguthirwo ingango ire muhuko karisi nikyo uhoerete muthuri ati abo nigetha turani atiriri mutirona ta murabitreire o Kenya acio aria marakiugite ni ma gutire undu uhoro wa gitiri ni maritie uhoro wa wagi wa uhoro wa farafara uhoro wa githomo uhoro wa takataka na ni mauga nginya murari na Mount Kirwai riu riria gwatuika ati ni murathire muraringwo ngundi ya Dakarisi no gathi na tai ukenete muno kiuma ku rugano ruracenjeirie ku Karista boture kana wahutirio we ya mutigaire njugi atiriri atira nikyo tokire interview last time njugi atiriri nie nge support you doi supportaga na conscience yako right tu hamwe aikone twaheirwo BI ndakiuga Sakaja ndararuta wira niki tu hamwe na ngiuga guo nie ni ndroiga atiri mundu ndakamene Sakaja as a person nie turahitaniria wira ndika ni turanyitana nie mundu kiumbe ndi muthuire acha tondu nie ndiraruga magavana ndire na itanya acha no wira niguo murora wira urarutwo Nairobi high work ona hanini to tariu andu akatia andu athi ni gwicangira marecangira mbeca mathondeke bara ukunjirera waki atia ndikana wanyita wetia girenda ni thuku girenda igiri ciothe ni thuku tutire hamwe acha takataka ciarogotirwo ruo ipeke yake mbere ya wabici yako na ndonaga ta ciekagwo maksudi ciage kurogotwo ati nioneke tini ndutaga wira no wira wa takataka ni wa county tu MCA tu hamwe 26 takataka irio hau ndikana turanyitana ruwa itiga mai tukunywa andu othe 100% na mai maririhaga ciringi 44 per unit na thina uria twinaguo ni miberethi ya laterals cia kuingiriria andu procurement ni yaingirirwo ni county na no ihodra igatiriri wira ucio wa procurement ni matige kuingirira Nairobi water ithina mbere uria yarutaga wira tene as a subsidy of the county government of Nairobi but let it operate on its own because ru wira bidi nginya andu arua imaingire mihuko kureherwo laterals icio matarirwo material icio ndika nturanyitana memo mena pressure ni maingi no ru ni maratuma mwananchi wa arua athie an extra cost ya mbeca iria makiria ma 5,000 arihire cia gwikirirwo mai gwake koguo nie ndi nguria nguga ndiracokeria PS Omolo ngatho tondu ari na mucemanio nake iyo na akiuga ni eko intercede ndeto iyo eniguo mwananchi wa Arua ahote guteithika uria agerire guteithie maendeleo ti favor acha it is a right ndingikorwo riri urabatara kura ni uraturirikana roi ward niyo yaheire Sakaja kura iria nyingi Nairobi cia keri tu hamwe no kimaendeleo gutiri undu uratwikira after Roysambu tutige korwo tu hamwe matawa turabatara matawa 4,000 ukahe matawa matano ward ya 100 km square dina clusters 324 na o cluster renda matawa 30 thema utikuga ni matawa 9,700 ma 24 maria marabatarika ukahe matawa matano tugwikira ko na o wiki ni kura reportwo incidents cia mugging na wishi more than 10 incidents in a week ikarepotwo police station atumia no ndika ni turanyitana hamwe so turateithania atia
he guteithania kwi hau so na ni urarogota mbia milioni 800 I mean kwina thina Nairobi tutire mbia twaheirwo ni twaregire kweheria signature jeka ni turatwarana aria matoire mbeca signature citu cio karatathi aria matoire turechugo no ni ndo igatiriri signature citu cirio karatathi Ndika ne turatwarana koguo mundu signature yake karatathi-ini uhoro wa mbia tutioi ndika twi hamwe na ndirakwirwo na andu mangiahirwo mbia icio tungiarire na mundu ucio inuke ndika ne turatwarana tondu ndirakwira atiriri nie mundu nditigirite ni mundu uhete kura ti mundu twacemania tuthuritwo acha mundu muthungu wako harwe peke yake no ehete gitio no mundu ungi maendeleo ti favor it is a must because andu arwa ine mararihio magoti ma milioni 800 paia no gutire kindu gia kuonia okay Mwangi we ni wagirire besa na riko ni mahire ona ngiri 10 tu ingionire nginya cia kauba tondiri kana niko fuisa ndafurisire na riko ni mahire o icio tu njugaga ni ndahiro ngiri 10 kana 30 no utie ba twaheirwo twairwo tu president ni atutheithire muno etwira tuhei thiko 60 na akira governor thiko 60 wa gukoreketie maundu maya nie ndikurugama ithenya riru ringi na tu understand president tondu wa mbere Nairobi ni capital city na governor agiathire anago tamurutete yothe nginya deputy na nikukiambigiru kuira siasa nyingi muno guku nuramenya atmosphere ya politics ya ikuo ithu twenda mainuke eri na no nduria ya Kenya mane tuhitukie watho wa deputy president na deputy governor mathurago eri presidency governorship ate okori kuinuka makainuka eri na gutiri fatie kurugama giti after tamu igire cio yungi magathi othe hamwe tondu sabotage yabagia hau no kugwatie mbeca twaheirwo na niona takoro ni matuheire hakwa ndingi akiregire na ingioire to ni ndakina mathina makwa ndina mathina makwa ma mundu kiumbe no so far utie mbeca twaheirwo. Very good. Twina Karis kuma kuria Rwai Ward, twina Mwangi kuma kuria Githurai Ward. Turorania atiri niki Nairobi gwathie niki inegenereria negenwo muno ginya mundu thuritwo ni muingi akoya marwa akandika kauga nie ni gutiga wira ni tondu wa frustrations na gutiga kuma mweri imwe na Karis akauga gwake gutire farafara kuma hindi iria the kuma ria Rwai yombirwo kabara na kamwoguo ka kilomita gutire tugucokera nigetha tukorwo tukiringia riu ni thaa 3 itigarite ndagika 19 ni ngoda twambe tuingire kuria kwa andu megwitwo I&M ni makoretwo magikuhe mweke wa gukorwo wikaire wega muthikiriria na tugikara wega. I&M makuhete mweke wa gukorwo ugikinyitanira nao hari maundu maria makoragwo magika ni turakwirire ni makoragwo mari na makiroma ciigie githomo tari uhoro wigie githomo makaurora wega mbeu njithi ikarumbuyo gwa kahinda ka miaka 5 I&M Foundation marugamirwo ni I&M Bank makoretwo magitigirira ati mbeu njithi ndinakorwo ikiaga gukorwo igithoma igikorwo ikiri na maundu iri na ugi wa gukorwo makiruta biashara ona gukorwo makihe arutani ugi muingi na magakorwo mena kindu gigwitwo muthingi mwega wa gukorwo makiiga a Kenya makorwo matongoretie hari maundu ma githomo ta imagine Kenya kuria andu ake kuria mbeu njithi marathoma na magakora maundu mo magakorwo magithi na mbere kuria I&M Foundation na maraigithia guku nigetha gutigirira mbeu njithi na maikarora kwagirire na ikio turauga atiriri nigetha tutigirire andu othe ni manyita thabari yo ya githomo thabari yo ya gukorwo mena ugi wa gikiro kia iguru ri nikio turakungwira miaka 5 ni impact ya miaka 5 no tukuri unyitanire na ithui hari guthondeka muturire wa mbeu njithi kwitukira githomo oro ndumwe na gukorwo mena ugi makiria ohoro makiria muthikiriria thie kuria kwa imbankgroup.com/foundation imbankgroup.com/foundation I&M Foundation, learning, growing, thriving. tugicokereria ni tuguka nigetha twathie na mbere na cia Nairobi no ni tukwenda kuingira kwa Berry App nigetha twambe tukombe mbeca nigetha tuhote gwiteithia ni tondu na korwo mwecimiwa Dionysius Mwangi ni aramenyete cia Berry App ndagira maketio ni cia kauba kana cia tubeca tunini arendaga nikio turagikwira ati riwe uria ukubatara gwika ni kumenya ati riu thimu-ini yaku no uhote ku download app ya Berry App ino wona wa download ni ugutwika ati riu
we mathina maria ukoretwo ukigerera matigũkũgia rĩngĩ ona hanini nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhota gwetha mbeca iria ũrakienda. Ũhoro wĩgiĩ maine gũkomba ũgatindaga ũkĩrandũrwo nĩ andũ nĩyo tũrauga atĩ rĩu we nĩ woranwo nayo. Ta imagine wĩikarĩte oro hau ũgacoka ũkaigua atĩ rĩu kũrĩa kwa Berry App we nĩ wahota kwĩbanga ta thikĩrĩria mathaa 24 harĩ thikũ 7 ũgakomba nginya 100 ũrĩhage no ũrĩhe na ihinda rĩa mweri ũmwe aikonwo na mbeca mbere no ũcirĩhe ciothe. Tũrauga kũrĩa kwa Google Play Store download app ĩtagwo Berry App ũcoke nĩ ũrĩtũmagĩrwo mbeca ciaku na M-Pesa. Nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ ũgũbatara o kuonania M-Pesa statement oro ũndũ ũmwe na ID number. Berry App tũkwĩraga Berry, more cash more life. Muthikirĩria ndacoka rĩngĩ ndaingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo I&M Foundation. I&M nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ gũcenjia kwa rĩera. Rĩmwe nĩ gũthiaga gũkaga mbura gũgacoka gũkagĩa na mafuriko, mĩtitũ ĩgathũkangio, na maũndũ maya mothe nĩ matũhutagia na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndeto njega nĩ atĩ gwa kahinda ka mĩaka 5 I&M Foundation marũgamĩrĩirwo nĩ I&M Bank makoretwo magĩkinyũkia makinya megiĩ kũhanda mĩtĩ, ũhoro wĩgiĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie kana ihumo cia maĩ, kũgitĩra mĩtitũ na gũcokereria ecosystem tondũ tũrĩgĩte kwĩrwo ciĩgiĩ mũtitũ wa Karura. Ũndũ ũrĩa mwega mũthikĩrĩria nĩ atĩ andũ othe nĩ marakorwo makĩnyita itemi harĩ kwagĩrithia na gũkorwo makĩrora marĩa matũrũmbũitie kana marĩa matũrigicĩirie na kũmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega. Kũhĩtũkĩra ũtongoria ũyũ wa kũrora marĩa matũrigicĩirie twĩ ngwatanĩro na andũ arĩa manyitaga itemi nĩ tũkwenda gũcokereria bũrũri witũ wa Kenya ũkorwo ũrĩ green Kenya, na nĩkĩo tũrakwĩra gũkũ kwa I&M Foundation muoroto witũ mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ kaũndũ gaka nĩ karathi na mbere gategũtigithĩrio na nĩ twacenjia mĩtũrĩre o mũthenya. Reke tũkũngũĩre mĩaka 5 ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na rĩera, na nĩkĩo tũrenda gũkũririkania ũgũthiĩ kũrĩa kwa imbankgroup.com/foundation. I&M Foundation, learning, growing, thriving. Reke tũthome marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthire iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩrie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere duka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#.
Switch to more today with Sun King. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Tere igoro no irashina mohu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa ithatũ nĩ tũgũgũtarĩria atĩ bamĩrĩ ya mũthigari Benedict Kabirũ ũrĩa woragĩirwo Haiti nĩ hinyĩrĩirie thirikari ĩmatarĩrie kũrĩa mwĩrĩ wake ũrĩ. Akenya gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga gwĩkuruhania na ciama makiuga nĩ manogetio nĩ ũteti ũtarĩ kĩguni, na mũingĩ gũthingata atongoria matige kũgucanĩria barabara ĩrĩa ĩrabatara kũnyitithania Kamiti Road na Thika Super Highway. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 10 na tareke njũrie kĩũria na ciũria igĩrĩ mauga nĩ mĩeri 60 days nĩ mĩeri ĩrĩ na igathira rĩ mweri 3 November na mũraugire akorwo tahingĩtie maũndũ marĩa mumwĩrĩte mũgwĩka atĩa. No gũthiĩ na mbere na motion ya impeachment. Yes. Karis, reke tũrore maũndũ ma goons. Kũratuĩkire goons iria nyingĩ ciĩ gũkũ Nairobi nĩ kwĩrĩgĩte kuonekana goons ikiuma hau ikiuga governor nĩ ameka wega. Nĩ mũdiscussĩte ũhoro ũcio nginya inyuĩ kũrĩa mũikaraga ma MCAs? Nĩ ũrĩa kuga hakwa de Karis mundu muthure wa mitugo ĩyo nĩ mundu nĩ kuga ndaretikia arĩa mamuthurĩte na ndarĩ na wendi mwega. Ĩniĩ ta Karis ndirarĩrĩria atĩ gavana kana mundu ndĩraiga atĩrĩrĩ mundu wothe muthure wĩna mĩtugo mĩthemba ĩrĩkũ mĩthemba ĩyo ũcio ti mundu ũrendera andũ arĩa mamuthurĩte wega na he kaũndũ ndĩneciacie kwarĩtie na njuge atĩrĩrĩ gwitũ Ruai WDF twaheanire twĩkĩrĩrwo matawa cuma ikĩrũgamio no nĩ ũndũ wa biru ĩyo ya Kenya Power ya service line ĩgĩũka makĩria ma ũrĩa county ya indicatete BQ-inĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo ndĩkana wanyita gwitũ Ruai tondũ Ruai ndũngiuga wake bara koguo ithuĩ twaheanire matawa gwĩkĩrwo cuma icio cia matawa and then matawa moke mekĩrwo. No imagine nginya ũmũthĩ ũyũ BQ ĩyo ndĩrĩ ya correctwo ĩyo ĩrakuonania county implementation ũrĩa kũbuana ndĩkana mũranyita so twĩna thĩna mũnene mũno no ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ Ngai arĩ ogĩtĩ-inĩ na ithuĩ tũtigũtiga kũhũranĩra andũ aitũ tondũ twathurirwo nĩ andũ aitũ ithuĩ tiathurirwo nĩ mũndũ twacemania nake emũthure. And then issue ĩno ya mbeca nĩ mabroga ma gavana marutaga wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio, na niĩ ndingĩmakua ũru tondũ me wĩra na tũkũnia twake me wĩra rĩu tũkũnia twa mũndũ no mwaka tũkenie mũthamaki wao. Niĩ ndirona nĩ mahĩtia mareka nĩ mathiĩ na mbere gwĩka ũguo tondũ kũu nĩkuo marutaga mũtu wao no ithuĩ tũkũrũgamĩra kĩhoto kĩa Wanjikũ ũrĩa watũheire kura na tũtiga tiga kumutetera either guthie atia kana atia thikũ 60 igathira tariki 3 na kwaga gucenjia ithuĩ tũgũthira mbere na impeachment motion itũ tondũ kura signature citũ cirio cirioho tutia withdraw signature so Wanjikũ nĩ amenya atĩrĩrĩ ithuĩ no tũrathi na mbere na bara nginya Wanjikũ ataithe ũmũthĩ ũyũ andũ ameru maragĩkena wĩra ũrakĩrutĩka njega nĩ tũranyitana koguo na Nairobi no mwaka ĩwaki na formula ĩngĩ njega nĩ tũratwarana kĩgĩna kĩa World Fund hihi kĩro nĩ monetwo kĩu nĩ kĩngĩteithĩtie kũnina mathĩna marĩa mũratarĩria mũtige gũtindaga mũgĩturia maru mũheo rĩu gĩtuĩke nĩ mũrera matera andũ a gũgĩthiĩ mbwekse all the time kĩngĩteithia mũno ona ngwĩciria mwenzangu nĩ ekwaria kĩngĩteithia mũno kĩu kĩngĩhĩtũkio watho ũcio World Development Fund tuo watho tuo watho kĩgĩna ta gĩa CDF
ndigwiciria riu utigage guthi guthaitha gavana ta muhiki ndigana turanyitana kothaithĩte hiki ihinda rĩigana nĩũhũthĩrire oro ũcio ihinda tuthaithanĩte mĩaka 3 agĩkorwo mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ ũrekĩka mũhiki ndarombĩka ndiũĩ kana nĩ tũranyitana ũraheo ndĩti ndiũĩ kana nĩ tũranyita ũkerwo mwana nĩ egũciarwo ihuĩte ndaranyita ihu rĩu he bata ũrĩkũ ndiũĩ kana nĩ tũranyitana reke njuĩka kaũndũ ka WDF mbeca cia WDF rĩ rĩu na ibuto ya million 23 niĩ ingĩheo million 23 ũmũthĩ ndĩ MCA na heo ĩkĩrwo katiba-inĩ ta NGCDF na tũkorwo na mũndũ wa kaunti wa kũrora mbeca nĩ irahũthĩka wega million 23 nĩ no njake bara igĩrĩ no thaa ici njakagĩrwo bara ĩmwe nĩkĩ nĩ ũkora wa procurement na contractor aheo wĩra ũcio no nginya ĩkĩre baida yake na tondũ ya karĩhwo rĩ na no igwa gĩthũri arĩa makire 2023 ndaingĩra ũguo nginya mũthĩ matirĩ marĩhwo rĩ makorwo mekĩte baida yao no nyende kuga ndaigua uga hau ũhoro wa bara yakwo ĩrarũĩrĩrwo kamĩtĩ rũndi bara ĩyo yakwo nĩ kura na twarĩ na public participation ira kura nĩ maratwĩtĩte na niĩ nyandĩkĩte marũa gwa kura na makanjokeria MP nĩ andĩkĩte marũa gwa kura MP witũ wa Roysambu na agacokerio marũa make rĩrĩa gavana athira era Sakaja Nairobi nĩ tũrabatara gũteithĩrĩrio nĩ kura rĩ Sakaja president nĩ aratwĩtire na atwĩra tũheane o mũndũ bara niĩ ndĩraheana bara ĩyo koguo bara ĩyo nĩ kura ĩraka na gũtibatiĩ gũkorwo na niĩ ndĩranjirie gũkena ndona rĩu wĩra nĩ wambia kũrutĩka bara ĩyo rĩu nĩ gwakwa ũrĩa yagĩrĩire tondũ bara ĩyo ĩkorwo ĩ under county yakirwo nĩ Kidero ĩgĩakwo ũru Sonko agĩũka agĩkĩrenovate nake ĩkĩrenovate after mĩeri 3 ĩgĩthũkana rĩu bara ĩyo na no tũtirĩ bara ĩngĩ noyo Gĩthũrai rĩu nĩ tũrarĩ na mũcemanio ira mũnene mũno na andũ akura na andũ maraheo notice bara ĩyo nĩ kwambia gwakwo in the next 18 days gũkinya mweri 18 kana 20 bara ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩambĩtie gwakwo nigetha tutige inegene rĩrĩ rĩingĩ njiguire Karisa akiuga bara yakwa na gavana rĩ ti bara yakwa na mũndũ kĩũmbe yakwa nĩ wĩra ũrutwo onawe noguo ndaiguĩte thĩinĩ wa marũa maku mũtũ ndamathomire ndaiguire ũkiuga ũhoro wa frustrations andũ aku matirarutĩrwo wĩra ona karĩ ũguo ũrauga ũhoro wa atĩ andũ kwaga kũrĩha magoti rĩ ũũ nĩ erĩgĩte gũkahana tũkĩmũhost na nĩ erĩgĩte gũsuggest oro ũguo hihi nĩgetha tũthiĩ forward tondũ andũ a Gĩthũrai nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra andũ a Rwai nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra andũ a Roysambu nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no ririkane atĩrĩrĩ andũ arĩa mathire kũiguithania ma MCAs na governor ti mũndũ ũmwe marĩ andũ erĩ tũiguaga Raila Odinga nĩ okire na tũkaigua president arĩho karĩ maũndũ marĩkũ maya mwacirire ithuĩ maũndũ marĩa twacirire nĩ twacirire ũhoro wa andũ kũheo basarĩ bara gũthondekwo yani twacirire maũndũ ma infrastructure na andũ mathondekerwo mawĩra actually atĩ atwekĩre interest citũ na ndĩracokirie ngatho mũno tondũ ngĩka public participation yakwa mũthenya wa iyo rĩ leader witũ wa minority leader Bishop MCA wa Waithaka nĩ okire na akĩra andũ a Gĩthũrai mũtikamake mwangia gũteithĩka na Gĩthũrai mwa gũteithĩka tũraizaini thuothe ma MCA othe a Nairobi koguo rĩu nĩndaigua ngerete mũto ma MCA manyitanĩte ona ici message atwarĩkĩrwo nĩ ma MCA nĩ cia solidarity matwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ mwateithia aria ifio inyuĩ nĩ muona chance ĩyo tũteterei koguo nĩ kaũndũ ũrĩ ndĩ thaa ici harĩa gathiĩte nĩronia MCA wa Korogoco Matach akĩaria na akauga atĩ niĩ kũresign gwakwa ndikũresign ndĩika meko make sure marita Nairobi ngima Nairobi dissolve hau niho tukinyite koguo nĩ rĩngĩũria nĩ thikũ cigista ciathira okorwo ti gũkorwo tuonete ũndũ ũrekĩka thĩinĩ wa Nairobi tũhoye president witũ na tũhoye baba metĩkĩre tweherie governor nĩgetha tũkorwo twĩna mũndũ ũkũhota kũrutĩra andũ wĩra na ngĩrĩkia hau njuge atĩrĩrĩ unfortunately nĩ tũthuraga ciama na ndaigua mũndũ hau ndaigua news-inĩ mwathoma atĩ andũ kũnegena nĩ tondũ wa ciama rĩrĩa tũkanjia gũthura andũ nĩ tondũ wa ideology ciao nĩ tondũ wa wĩra mangĩruta nĩ tondũ wa capacity ya wĩra mangĩrutĩra andũ tũtekũrora wave na ciama nĩguo tũkahota gũkorwo tũkĩhonokia bũrũri witũ wa Kenya otherwise thaa ici kĩama kĩna hinya mũno na no nginya twĩtĩkĩre ũrĩa kĩama kĩrauga. Very good. Karisa kĩagũthomera no nĩ yaku ambia Karis hii barabara ya Kome Kamulu inafaa ifike Kasarani Polytechnic izunguke itoke reflector. Ni wewe farafara yo? Farafara yo twari na mainjinia makura na nĩ mathondekire nginya BQ no rĩu ĩyo anda MP's docket. Yes. Ũguo nĩ wa mũbunge wanyu. Haya, harĩ mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ Jeff Toria MCA wa Gĩthũrai nĩ arizainire biũ kana nĩ acokete kuo harĩ mũndũ ũrĩa ha TikTok. Nĩ ũracokire kana nĩ ũrizainĩte rĩu biũ? Ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ
marua makwa ma resignation mamwe nĩ hete minority leader witũ ma speaker ndeteire kumuhe ndarikia kwania na andũ a Gĩthũrai na andũ a Gĩthũrai nĩ manjĩrire gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ na tũrekire mũcemanio nao na tũrarĩkanĩra tũgĩeterera ũrutwo no gwakinya mweri mwerũ ũtarutĩtwo tũkũresign nao. Rĩu tũranie what is the way forward Nairobi we twĩngĩka atĩa niĩ ũrĩa ingiuga ta rĩu nĩ twahandire cuma ya Mulika Mwizi harĩa athi service line Kenya Power makarĩhia 1.5 handũ county take initiative ya undertake ũndũ ũcio ndĩreka ũndũ twĩ hamwe nginya hau thoko ya Ruai andũ a Ruai mendagĩria bara nĩ meheririo nĩ Kenya nginya ũmũthĩ ũyũ na kĩwanja nĩ twathire tukionia president mena governor PS wa housing ndari anegero kiwanja kiu ni governor ni kuga governor no ra sabotage wira wa andu a thoko Ruai imendagerie bara ta andu matathuranire ni uru muno ni giconoko andu a Ruai mokirire tene muno guthie guthura governor kura ici cito ni cicokete kukuo cia wana muno rita riri tutiguthura mundu ati tondu mundu ni oka hau ni atwariria wega angikorwo nduraturutira wira tutiguguthura alafu ndikiririe njugi atiriri ithue nyamũ ĩno ya WDF ĩkirwo watho-inĩ angikorwo wananchi ni marenda ma MCAs mamarutire wira ni uguo niguo ingiuga tondu kwaga guthi uguo MCA egutura S2G ndegutura mundu ndakahota kurutira andu ake wira kuma katiba njeru yarehwo makanjura ni mari kindu gitagwo last up kanjura ni okaga agekira bara mara mwena mbeca icio no kuma katiba njeru yarehwo MCA ndari na kigina ya kuhota gwika atia kuruta wira so ni uri ingiuga andu a Ruai ni twiyumie no hena utheri mwisho-ini tondu tutigwitikira tukuagwo wana mundu arogotage milioni 800 ithu andu a Ruai tuguform association ta andu a Karen na Runda twagage kuriha mbeca cia rates wikanjo tondu gutingituika governor ni akuhota kurehe wabici ya kurogota magoti Ruai no ndararirikana mabataro maito yararirikana okuoya mbia ici aratwara ku ithu niguo turoria Nyakango ni oigire Nairobi county nikuo mbeca itaramenyeka cia DC na county kuria ithiaga na basari na maundu maya mangi so twina kiriro kinene muno na ithu ntukuhoya anene aitu metekere rita riri mundu ni athie agithongaga. Very good. Kia mwisho nĩ njĩra andũ a Gĩthũrai atĩrĩrĩ o to ndambĩie kũmũrutĩra wĩra ndĩrĩndĩ kũmũrutĩra wĩra kũhota kũheo services na no njorekerie thirikari nene ngatho ona kũhĩtũkĩra PS witũ NTN twaikaire nake thĩ nĩ tũikarĩte thĩ na thirikari nene na kura na magetĩkĩra gũteithĩrĩria Nairobi tondũ ati kwega na nĩ matwĩrĩ na president atwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra Nairobi nĩ tũteithĩrĩria na tũteithia andũ aitũ na njoke njĩre andũ a Gĩthũrai bara iria ndigetie kuhoya siwa tondu Nairobi Water ni mahete siwa ithu tuthiaga tugathie tukahera kuu tugathie kwa Nairobi Water ni hetwo siwa bara ithatha turanjekirite already na iria ndigetie kuheo ni ndeirwo ni nguheo koguo ni tuguthi na mbere na kumatungatira na aria othe meteire basari ndimere turaheirwo fau 475 turacirega turongererwo MC othe maracirega turongererwo cirakinya 500 anga macigiste bado no turarega to twenda na risikinya 1000 nigetha tuhote kuhe andu aingi na tukuherwo ni tukumurehera na tusukume Nairobi na mbere. Thank you muno Mheshimiwa Karis kuma kuria Ruai Ward. Thank you muno Mheshimiwa Mwangi kuma kuria Githurai Ward. Mwagithie murute wira mwega na mukire andu tutiko na time na chance ya kugeithania hatire kanya kau tondu ngeithio cio ciukite no tutire na chance ya kugeithania. Asante sana twamageithia ke wholesale. Tumendete muno na andu a Ruai aria ma applyite mai no marehe list ciao na reference numbers hote kumatindikira mekirirwo mai na ihenya tondu mai ni tukunyua na Ngai ni mwega na muyokeku mai tutikaura na ringi. Thank you very much. Asante sana. Ni thaa 3 cia rucire muthikiriria kahinda ga guthomerwa mohoro ihitukitie ndagika 2 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine.
family ya muthigari wa Kenya Benedict Kabiro kuma kuria Thamanda Gikuyu na uria woragiirwo Haiti renda thirikari mataririe kuria mwiri wa mwendwa wao ri Kenya gutariria gitumi gia kwaga kweyohithania na ciama aingi makiuga ne manogetio ni uteti utari kiguni na muingi ni uroria tongoria thure matige kugucaniria mwako wa barabara iria nyitithanitie Kamiti Road na Thika Super Highway kuria mwena wa Githurai. I like to remind Kenyans, if eyesight could save a nation, then all the presidents from independence would have solved your problems because they can see. Niende mwikiri wa goko poimani. Turari ohoro wa kindu gitagwo insecurity. Iria yego goko. Haha kinya twina aici mena matharau muno. Niko tumenyera matumenyerete. Bagoka magatua kufuri. Riu mara na economy kuringana uria gathici kuhana ri. Ukionaga mundu ha na customer waku no ikuruka ha prefer kugura ngara aikuruke akiriaga. Icio ni customer umwe wora. Ngumbo ya ciama ni gwite. Ni tondu ni tukoretwo tukirigwo ciama ni cia wira uriku. Twathura andu ni undu wa ciama i. Mathi kuria mathiaga gutuika tu puppet. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mbũtũ ya borithi nĩ yanĩrĩire atĩ abitha wa thigari cia Kenya ũrĩa worire nĩwe Benedict Kabiro nĩ oragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Nĩ ndũmĩrĩri ĩramenyithirio bamĩrĩ ya Kabiro hwaĩ thutha wa gũcererwo nĩ anene a borithi kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Thamanda kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ Kiambu. Mamawe wa abitha ũcio nĩwe Danieli Kabiro aigĩte makoretwo makĩhenio atĩ mwanake wao nĩ anyitirwo mĩgwate na no ĩndĩ ararĩ muoyo. Ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthigari ũcio ũraumbũkire thutha wa mũgathe William Ruto gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya agĩcakaya ikuũ cia thigari ithatũ cia Kenya iria cioragĩirwo Haiti hĩndĩ ya kũruta ndũmĩrĩri yake kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa New York kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Na rĩu mararoka gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya borithi ũmũthĩ makĩenda kũmenyithio kũrĩa mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩ. Gitagwo Danieli Kabiro kwa Benedict Kabiro officer uria warire Haiti agithii guteithĩrĩria bũrũri ũcio wa Haiti na tukirwo nĩ anyitwo nĩ magangi macio mako na menake nĩ borithi. Ũmũthĩ thaa igĩrĩ itigĩte ndagĩka 10 nĩ twacererwo mũciĩ nĩ senior officers moimĩte Jogoo House ofici headquarter ya AP matongorete no an already senior officer inamenya ranki yake nĩ rĩkũ hamwe na chaplain tukumamenyaga na manoka mũciĩ hĩndĩ ĩngĩ na maruta ripoti atĩ ũrĩa president aratangathire UN ũhoro wa ma atĩ mwana witũ Benedict ndarĩ ho nĩ akuĩte. Magĩtira wakia mũthenya nĩ tukahota kũheo ũhoro ũcio na njĩra kinyi na tũhote kũria ciũria na tumenye tũgũthiĩ na mbere kuma hau atĩa. Ĩyo nĩ ripoti ĩrĩa twĩnayo thaa ici na nĩ kuuga atĩrĩ mbere ĩyo maratwĩraga nĩ maracaria mwana witũ kuma mweri wa 3 thikũ 180 matũrĩte matwĩrĩte ũguo na ti ũhoro ũrakĩrĩ wa ma. Ũmũthĩ nĩ metĩkĩra atĩ ndarĩ ho. Rĩu twĩna kĩeha na kĩmano kĩingĩ na tũrĩthĩ tũruga rũtarĩ rwega tũkarithĩka mũno ũndũ wĩkana wasiwasi na gwetererio mũno ũndũ ũtarĩ wa ma. No hotire kuga ũguo ngwĩciria tũgĩe na ũtukũ mwega na tũthiĩ na mbere na gũtũhoera Mwathani atũhe hinya na makĩria maitũ wake mũciari wake tondũ nĩ akoretwo na kĩmako na kĩeha kĩingĩ ona ndahota kũrĩa irio wega na Ngai amũrathime. Family yo hearanĩirie na Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahinyĩrĩirie thirikari hũndũre thigari cia Kenya iria ciatũmirwo kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Araragia hwaĩ na njĩra ya mwanya na ceceni ya Citizen TV. The Haiti mission is a failed mission, misadvised. We said as opposition right from the word go that we should not have taken our boys to Haiti. We even called on William Ruto to make sure that our boys come home. He didn't listen and now he's complaining to the whole world. Get the nod of the UN Security Council. Without the UN Security Council, that was a mission impossible. We insist that our boys should come back home and without a proper mandate of the UN Security Council, whose responsibility it is to ensure world peace and security, William Ruto has no business trying to now cry over spilled milk. Let him bite the bullet and bring our boys back.
Garama ya iguru ya muturire nĩ ithiĩte na mbere kũhatĩka Kenya ingĩ kumagia icagi-inĩ na nginyagia mataũni-inĩ kũrĩa mwena wa Kasarani icigera-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Atwarithia nduthi marauga mawĩra mao nĩ magagaĩte mũno kumana na mateta ma athii arĩa maraga mbeca cia tigiti. Rĩu marenda thirikari ĩmũrĩke thogora wa maguta kuona nĩ ũcangagĩra na njĩra nene harĩ ũkui na wonjoria wa bũrũri, na tũramenyithio makĩria nĩ Sam Njuguna. O muthenya riũa rĩkiuma ngo-inĩ mũndũ arokaga harĩa emathagĩra kĩng'otore arĩ na kĩrĩgĩrĩro riũa rĩa wega nĩ rĩkũmwarĩra na arĩ agomanie mabataro make ma kĩmũthingi. Kũrĩ atwarithia a nduthi matũra-inĩ matiganĩte Kasarani gũkũ Nairobi, mũtũrĩre nĩ ũmahatĩkĩte o kũigana. Amarĩtwo makwa njĩtagwo George Kagotho wa Gakuru, kuagĩra haha Seasons Kasarani. Ga stage ga kwaria mane twathondekaga mbeca, no gwa thaa ici nĩ ũrambindwo ũhiki ũtukũ mũno at least nĩgetha ona twakinyia target ile ũngĩhota kuona gwaku nĩ kũrĩ kurunga gĩtũngũrũ. Ta rĩu nona mathaa marĩa ndoka ti kwenda nĩ tandaire nja. Matarĩirie mwĩgariũrĩre wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma o kũrĩ thogora wa igũrũ wa maguta, magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria arĩa mehokaga mamakue magĩtirika gũkuo nĩ nduthi. Takuma kĩroko na niĩ ndaingĩra mathaa mangĩ kĩndũ na 30 minutes ona arĩa ndakora gũkũ ona maranjĩra kabe ingĩakoma nyumĩre hwaĩ-inĩ ũkĩra ũrwo nĩ riũa muthenya ri tikwega ona ki muhuko tikwega. Ukionaga mundu haha gĩikũrũko ndũnamũkua nĩ customer waku no ikũrũka haha prefer kũgũra ngara aikũrũke akĩrĩaga. Ũguo no ũcio nĩ mundu mwagora, icio nĩ customer mwagora, tikwenda nĩ tondũ ona thirikari nĩ mahinyĩrĩ. Sasa hivi kusema ukweli, mambo ya uchumi umedorora zaidi. Sasa hivi hata kazi yetu imekuwa ngumu sisi watu wa bodaboda. Nikitembea kuanzia Ngumba hadi Mtohadi mahali inafika kwa uongozi wangu, watu wamelala kwa stages. Pesa haitembei, pesa utembea kwa wachache, haifiki huyu mkulima mdogo, mama mboga, mtu wa pikipiki, pesa haifiki. Vyakula ndio viko chini, unga imerudi chini, lakini pesa iko wapi? Maugĩte ona rĩrĩa riũa rĩa wega rĩa marĩra, gũthũka kwa barabara nyingĩ mwena ũyũ nakuo gũgacũngĩrĩria nduthi ciao gũthũka, na ũguo kĩrĩa kĩnini mekwĩhonokeirie makaroria ũthondeki-inĩ wa nduthi ciao. Ũrahia mũndũ akona tarĩ kũmũmena wa mũmena, no nĩ marima ũrĩa mahana. Barabara iria tũretĩĩra thaa ici nĩ iria ciathondekirwo nĩ Mheshimiwa Mase, na ti kũmũhũrĩra kambĩni nĩ ũrĩa kũrĩ, icio no cio irekuo. No barabara ĩngĩ no anga magũthondeka na makĩrĩ ona kahinda. Rĩu atwarithia a nduthi mendekithĩtie gũthiĩ na mbere, atongoria athure mwena ũyũ kuma o kũrĩ gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja, mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri, gwĩkĩrĩra kũhũndũka kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thirikari nene nayo ĩgĩthingatwo kũnyihĩria a Kenya mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Seasons Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene na waikaria Gĩthũrai nĩ mahinyĩrĩirie atongoria athure matige kũgucanĩria mwako wa barabara ya Ngũmba ĩrĩa ĩnyitithanĩtie barabara cia Kamĩtĩ na Thika Superhighway. Mwako wa barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 2 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mũmbunge wa Roysambu, Kamande Mwafrika na MCA wa Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra, na rũhonge rwa kũramata barabara rwa Kura nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ mwena ũcio wa Gĩthũrai igũrũ rĩgiĩ barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. O rĩrĩ ngucanio ya MCA Mwangi na Gavana Sakaja ithiĩte na mbere kwĩhĩria na gũcũngĩrĩra kwandĩka marũa kenda gũtiga wĩra. Rĩu Mwangi na mũmbunge Mwafrika maragucanĩria waki wa barabara. Muthenya wa ira rũhonge rwa gũthondeka barabara rwa Kura nĩ rwatabanĩrie gĩkĩro kĩa kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ barabara ya kuma barabara ya Thika Superhighway mũthiũrũrũko wa Gĩthũrai 45 nginya Gĩthũrai 44 barabara-inĩ ya Kamĩtĩ. Sawa, president alisema barabara za Kura ziwekwe kwa county, na tunataka kushukuru rais wetu juu alikubali na akasema percentage kidogo hiyo pesa itakuwa inapelekwa kwa county, pale kwa ya county government no ndiathondekirwo wega. After 6 months igĩthũka tũgũkire nĩ tondũ wa barabara itagwo Ngũmba Road ĩrĩa nĩ ya kilomita 2, and we want to put this one categorically clear. Muikare andu maikare moi barabara ĩno ĩrarũmbirwo nĩ Mheshimiwa Kamande Mwafrika, na akoretwo akĩhũrana na barabara ĩno na akĩgerania na barabara ĩno kũgeria ũrĩa wothe angĩhota ĩthondekwo. Gavana ũrĩa ũrĩ kuo nĩ akoretwo akĩranĩra barabara ĩno na makoretwo maiga campaign hĩndĩ ciothe, no ithuĩ twauga atĩrĩ tũtigweterera atĩ ũhoro wa atĩ county agaka Mheshimiwa arathiĩ aracaria mbeca kũrĩ andũ a Kura, na rĩu nĩ tũhetwo barabara. Injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire barabara ĩno augĩte ĩrakwo nĩ thirikari nene, gũkũ nake mũmbunge Mwafrika augĩte wete ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara ĩno thutha wa makaya ma mũingĩ kuma na ũrĩa ĩthũkĩte. Barabara ĩyo nĩ yakirwo kahinda karĩho, no nĩ barabara yakirwo ũru mũno, barabara ĩtarĩ nginya drainage, so hĩndĩ ciothe kwaura barabara ĩyo ĩkoragwo ĩthũku biũ.
na ikoragwo itaguteithia muingiro na hanini. Ungithie for example kuma handu hetagwo Sonic haria Githurai, barabara iyo yambukite yothe na ndungitua ni njikire rami. Nĩ kuma na ndeto ĩno mũingĩ wa itũra rĩrĩ morĩtie atongoria wa gũtigana mbara na kũhakana ndoro na ithenya rĩu matungatĩre mũingĩ. After Mathenge former MCA gũkũ Githurai ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ wa mũheshimiwa wa Afrika gũtwĩciria ũhoro wa bara ĩno wĩrĩgĩrĩro atiriu ntukuya na bara. Bara ĩno nĩ tũhoete mũno twĩkĩrĩrwo wĩra. Ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akaheo kura kũringana na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Okorwo mũndũ ndarutĩte wĩra to gũkĩinũka agakĩinũka. Tondũ atumia ona iratũ matiĩkĩraga mekĩraga gambuti magĩthiĩ taũni. Makinya 44 tondũ nĩho he bara rĩ tũgekĩra iratũ. Koguo ciaca cigwo kando bara yakwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Namba nene ya Kenya nĩ monanĩtie kwaga mwĩhoko na ciama cia kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mweri wa kanana mwaka wa 2027 ũhoro-inĩ kũringana na maumĩrĩra ma ũtuĩria wa kambuni ya Tifa marĩa mararekereirio mũthenya wa ira makĩonania gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ 100 kĩa Kenya matiregemera kĩama ona kĩrĩkũ. Nĩ ũhoro ũkĩte rĩrĩ ngumo ya ciama nene bũrũri-inĩ UDA na ODM ĩtirũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ 100 ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2022 na ĩgaikũrũka nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ 100 ciama cierĩ hamwe. Na matũra-inĩ ya Kenya ingĩ marauga nĩ manogetio nĩ ũteti wa ciama makiuga ndukoretwo ri na kiguni. Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũhoro yarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ngumo ya ciama nĩ gwĩte nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo ciama nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Mũthenya wĩra gĩkundi gĩa Tifa nĩ kĩrakoretwo gĩkĩrekereria maoni ma mũingĩ na kuga ngumo ya ciama ĩthiĩte na mbere na kũgwa. Thĩinĩ wa maoni marĩa kĩrakoretwo gĩkiuga gĩakoretwo gĩkĩoya kuma tarĩki 23 mweri-inĩ wa kanana nginyagia mweri-inĩ 3 mweri-inĩ wa kenda. Kwanza kiama kiretwo kia UDA niyo na tani mwenyewe ndingenda gũkĩigua tondũ nĩ kiama gĩtũrutĩire wĩra mũru mũno bũrũri ũgacoka thĩ. Ngana maoni ma mũingĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩgũithĩtie ngumo yakĩo kuma gĩcunjĩ kĩa 38 kũrĩ 100 nginya gĩcunjĩ gĩa 13 kũrĩ 100. Gũkũ kĩama kĩa ODM gĩkĩgũithia ngumo yakĩo ya kuma gĩcunjĩ kĩa 32 kũrĩ 100 nginya gĩcunjĩ gĩa 13 kũrĩ 100. President ona angĩhĩtũkana kĩama o kĩrĩa rĩhĩtũkana kĩo nĩ arahota gũthiĩ kũrĩa akagũra ciama ciothe cigatuĩka kĩndũ kĩmwe na mũswada wothe arĩendaga kũhĩtũkia atatu nĩ amahe mbeca. Nguo ya ciama nĩ gwĩte tondũ wa rĩrĩ ũngĩtua kũrora ciama twathura andũ nĩ ũndũ wa ciama mathi kũrĩa mathiaga gũtuĩka tu puppet na makathi gũkontrolagwa nĩ mũndũ, yani gũtĩbingo mũndũ angĩreta meciria make mũndũ no ecirie igue ũrĩa gũgũikara. Gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra nganja atongoria makoragwo magĩthurwo ũndũ wa ngumo ya ciama. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgũithĩtie ngumo kuma gĩcunjĩ kĩa 5 kũrĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 3 kũrĩ 100. Gũkũ kĩama kĩa Wiper gĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo kĩna vinya wa gĩcunjĩ 4 kũrĩ 100. Gũkũ nakĩo kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩrugũrio mweri-inĩ wa gatano gĩkĩgĩa ngumo ya gĩcunjĩ gĩa 9 kũrĩ 100. Ona ndio ingĩaria ata bwana Mũrĩithi ndĩramakire mũno nginya kĩama kĩa ODM gĩthumo gĩtirenda kũiguĩka. Ciama Mũrĩithi ona tũrenda ithiĩ na mbere kũgwa ona twathura mũndũ na kĩama rĩ athiĩ gũtũrĩa na kũu rũgongo nĩ tũrenda wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Ndũmĩingĩrĩte na UDA nĩyo yarĩaga ta kĩama. This time round rĩa kũrũmĩrĩra mĩcuko kĩama kĩu gĩake thaa ici kĩ 0.05%. Kura ĩno ya maoni ĩrakorirwo ĩkĩrwo no gĩcunjĩ kĩa 32 kũrĩ 100 kĩranyita mbaru gũcokio kwa mũtongoria wa bũrũri William Ruto itĩna rĩa kerĩ. Nĩ ũraiguire agĩthiĩ mũcemanio wa delegates cia thĩ yothe atĩ nĩ kwĩ gũthi kugĩra atĩ thigari citũ nĩ cikwĩrĩire ahiti wothe mwandĩke ndagathura Ruto. Ũcio nĩ 0.05% nĩ ta kaithi ka mũgũnda. Votera Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra ũteti-inĩ na mũini na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Reuben Kigame aroiga kwaga ũhoti wa kuona gũtihotometie kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri. Oigĩte nĩ agakorwo hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi mwaka wa 2027 atekwĩgiritania na ateti arĩa marĩ thirikari-inĩ kana mũng'ethanĩro-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa Thĩka akĩheana ũteithio kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ ũhoti wa kuona. Moses Ngigĩ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ndagĩtarĩ Reuben Kigame augĩte nĩ harĩrĩirie kũrehe ũgarũrũku mũnene harĩ ũtongoria wa bũrũri na kampeni yake ĩgũkorwo ĩrĩ ngũrani na ateti angĩ amu ndegwĩkuruhania na ateti manakorwo thirikari-inĩ. Indeed, I am eyeing the presidency and I like
to remind Kenyans, if eyesight could save a nation, then all the presidents from independence would have solved your problems because they can see. I am not going to be aligning myself with UDA. That's the wrongest government that has ever been. I'm not going to align myself with the so-called opposition. They were part of government. I cannot align myself with someone like Matiang'i. He brought us a lot of problems and has unanswered questions. He needs to tell us what happened to the Huduma number. So I'm ready for change. Akiuga ni agakorwo akiagirithia miturire ya andu aria makoragwo na wathe kuona aingi ao ona maria thomu no mathutukanagio na muno makiria mieke-ini ya mawira. The first thing is I would like the Kenyans to hire me because I'm someone living with disability. Give me a chance to demonstrate that it's not a hindrance. Once I am in, it's like second nature. I know what the schools need. I know what to knock at in terms of doors for opportunities, not just in Kenya, but also globally. Augite o thutha wa kuheana iheo thukuru-ini wa secondary wa arutwo aria mari wathe wa kuona wathika. Marutani munene thukuru-ini uyu Grace Kiarie akiuria andu a wendi mwega kumateithiriria kwa dandura irathi cia githomo kia home science iria augite arutwo ni marahatikana na njira nene. Twina thina wetu naguo tondu tutire na home science facility iria ciana cina disability ona kana ciana cina ulemavu muno cithomaga na gwika maundu na moko na gwika na maguru na guthikiriria na kuona na kuigua, so ni turabatara muno andu aria mena wendi mwega mangihota gututeithiriria kugia na home science room. Ino ni session ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro Oroshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Utaokuto ndo nitukenagirira muno Inoro na ndaigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofethie nyume nyerithio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu maguku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro riko manegetha kandi wetu ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawata ma matumurikagira utuku mahorire akoni ta drainage citu thiini wa Karatina ni ciahinganire. Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithie na guko mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na macadamia na avocado thiini wa Ukotetu na muno horo wa barabara ino andu atetu maturaga metagia ya kuma ihithe guthie ndonyo njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani session yakuhe nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
Mac George Msapi. Nani mwingine wewe? Wega wa mundu na ukari wona wega, na uru wake na ukari wona uru ebio. Gutire wathe ukari bigoro Nukae kwana kake herithia muno ithie. Wendo wa ndunya gwendete wanenjere ongi, ona we gatunywo wendete otigo kirira muno. Yapa Gikana njika nayo ndikage maruru, uguo ndiraigua ona we noguo ukaigua irimwo. Ndiraturwo ona we agaturwo meri, ndĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ. Kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa, ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ no ngĩkene. Ũngĩkorwo ndũrĩ mbicĩ kana cuta cirĩ thũrai, ũtũrĩa ũkonega comorĩa gatuire voa mani witũ, ũrĩa kapuro miciro cia matagwa Kamau athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩkia atũhania na rũrigi agatuhũrĩra gita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi. Kamau promise nĩwĩtĩkia thĩngĩ mwene tũkũmũkora kĩhingo-inĩ getha koya ritĩrũ taũni atĩnĩkĩte thimiti-inĩ, tondũ Nairobi nĩ andũ aingĩ ndaraga macambĩki athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩkia atũhania na rũrigi agatuhũrĩra gita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi. DJ Mac George in the mix. Musa ũrĩa cuta cigĩthũrai. Mũnene nĩ ũhũthagĩrwo ũru kĩrĩa gacoma kũrĩa rangi, kĩamanagi nĩ andũ moko mabundi makaotha capa, sapura ya matirio nao makaotha cia kanywanji. Athondekete kaĩ akairĩtu na rũthĩgĩkia atũhania na rũrigi agatuhũrĩra gita atinia na ciara cia magũrũ twaũra na kuku andũ makamũikĩria maciringi. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. nä thaa ithatå hĩtũkĩtie ndagĩka 26 nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria na nĩ rũcinĩ rwega na kiumia gĩkĩ mũthikĩrĩria barabara ciothe rĩu cierekeire na no nyende nyanyoka biambe tũtware kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Berry Up nĩgetha njũke ngũtware kũrĩa kwa Galana Energies. Niĩ ndenda twambe tũingĩre kwa Berry Up Berry Up nĩgetha tũhote gũtuĩka nĩ wona karũni kau ũrenda nĩ ka emergency nĩ bithi nĩ mũrimũ wagĩa nĩ ũndũ woka wa hinahi nĩ wega ngũmenyithia atĩ rĩu wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ we ndũkũbatara gũthiĩ kũrene wĩna thimũ yaku ya guoko ũbataraga kũ download kũrĩa kwa Google Play Store o download app ya ĩrĩa ĩretwo Berry Up ĩno nĩ ũkũhota gũtuĩka ũgĩtũmĩrwo tũroni twaku best thimũ-inĩ yaku direct na raini yaku ya M-Pesa rĩrĩa wa qualify yonekaga mathaa mothe 24/7 no heo nginya 100,000 na no hote kũrĩha narua nĩgetha ũnyihanyihie marĩhi marĩa ũrarĩha ona nĩ marĩ na roni rwa mweri ũmwe tu na tamaka ũbataraga statement yaku ya M-Pesa na kĩbandĩ gĩaku Berry more cash more life. Na niĩ rĩu ndĩrenda gũkwarĩria rũcinĩ nĩ ũmenyete ciĩgiĩ Galana Energies na ona waumĩra harĩa umagĩra nĩ ũmenyete atĩ Galana Energies nĩyo ĩrakũrũmbũiya na ĩkarũmbũiya mũhuko waku wega na mũthikĩrĩria rĩu no nyende gũkorora ũhoro wĩgiĩ maguta maku na nĩkĩo ndagũtwara kũrĩa kwa Galana Energies mũikari wa Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie mũthenya wa rũciũ Inoro FM tũgatinda kũu tũkambia na rũcinĩ mũthikĩrĩria tũkĩhingũra petrol station njerũ ya Galana Energies harĩa Kenyatta Road na tũraugire Galana Energies nĩ agũkũ gwitũ Kenya na mena mweke wa kwe customers ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩtũteithia na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda gũkorwo tũgĩkũririkania atĩ Galana Energies nĩ agũkũ gwitũ Kenya marakũngũĩra mĩaka 25 na tũrauga keep moving nĩ makoragwo makĩenderia mwananchi maguta marĩa makinyanĩirie ikĩro gas kana LPG gas oro ũndũ ũmwe na lubricants mũthikĩrĩria no ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata no kũmenya atĩ nĩ ũraheo discount rĩu waingĩra Galana Energies discount ya ciringi 2
maguta mweri ũyũ wothe. Ngari ya 25 boda boda magekĩrĩrwo maguta full tank. Ngari cia mbere 25 mũthikĩrĩria ciekĩra maguta ma 2,500 cikaheo ciringi 500 maguta. Kuma hau boda boda 25 cia mbere ciekĩra 500 makongererwo nuthu ya mau 250. Kwĩna vouchers ngaheana mũthenya wa rũciũ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nyeri. Galana kana tũramĩta Galana Energies tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 25. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikĩrĩria nĩ kũmenya atĩ nĩ harĩa twĩtaga Kenyatta Road nĩ ũkeyumĩria. Mũikari wa Nyeri taũni umĩra tene, mũikari wa Teto umĩra tene, Mũkũrwa-inĩ nĩ wega umĩre tene mũthikĩrĩria. Harĩa hegwĩtwo Kieni nĩ wega umĩre, Uthaya umĩra tene nĩgetha tũrĩkanie nawe ngũtuge rũcinĩ rũu na mbĩgĩga ya iheo mwaki kuma kũrĩa Galana Energies. Goka nguĩte mbĩgĩga ya iheo mwaki Galana Energies tũgĩkũngũĩra mĩaka 25 na tũgĩthiĩ na mbere. Wambĩrĩrie na kaboda boda, ũgĩthiĩ tukutuku, ũkĩgũra ka 110 kana ka B13, rĩu wĩna ga Sienta, nĩ ũkoragwo na matatũ, nĩ ũkoragwo na lori kana truck ya gũkua mahiga. Galana Energies nĩ marenda gũkorwo makĩigua rũgano rwaku, na nĩkĩo kiumia gĩkĩ na mweri ũyũ tũkĩhingũra Galana njerũ kũrĩa Nyeri. Reke tũgacemanie nawe rũcinĩ tene mũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũtungatĩra na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 29, reke twambe tũikĩrie, no reke Nyokabia tũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩnyua kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuo kĩa kuma gwa Pepsi. Ithuĩ tugaga nĩ Pepsi Cola, nĩ 7 Up, nĩ ĩno twĩtaga Mirinda, tũkauga pineapple, tũkauga mena orange, mena green apple. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu we kĩnyuo kĩrĩa ũranyua ũgakena nĩ tondũ nĩ wanina nyota waku, no ũhote gũtuĩka wa kũhotana. Ĩragĩũka na mũkonde, nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kana Gold Crown. Gold Crown nĩ ĩrĩa ĩna bota, ĩrĩa ĩna rangi wa dhahabu. Ĩno nĩyo tũrathiĩ tũkagũra, na twagũra ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo marĩ ũhotani. Tũrauga kunyua airtime na kana ukunywe kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kunyua nĩ airtime, nĩ data. Rĩu tũraingĩra kũrĩa gwa Pepsi, tathikĩrĩria mũthikĩrĩria atĩ we ũngĩthiĩ wĩgũrĩre kĩnyuo gĩaku kĩrĩa wendete. Twauga nĩ 7 Up, nĩ Mirinda, nĩ Sting energy drink kana Mountain Dew, na nĩ twauga kwĩna orange, lemon, green apple, pineapple na fruity. Rĩu kũrĩa tugaga everybody is a winner with Pepsi. Rĩu nĩ ũgũkora rũkonde kana gakonde karĩa ge thĩinĩ kena namba ĩno tũramĩtũma gwĩ *459*3#. Wona watũma no wĩhotanĩre airtime, bundle ona kana mbeca, na gũtirĩ marĩhi mahithanie. Tũkwĩraga everybody is a winner with Pepsi. Bas, na nĩ ndauma hau mũthikĩrĩria nĩ ndacoka Nyeri County. Mũikari wa Nyeri kuma kũrĩa gũgwĩtwo Karatina, kũu nĩ mwena wa gwĩtagwo kũu nĩ mwena wa Mathira constituency. Hau ũguo thoko ĩyo yothe Karatina, kuma Karatina gũthiĩ harĩa Teto, kũingĩra Mũkũrwa-inĩ kũrĩa Kieni, Uthaya, Nyeri taũni. Mũthenya wa rũciũ barabara ciothe cierekeire kũrĩa kwanyu, kũrĩa tũgakorwo tũkĩhingũra kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa Galana Energies new station harĩa Kenyatta Road. Tũrauga atĩ Galana Energies nĩ ya Mũkenya na nĩ rakinyia mĩaka 25 mũthikĩrĩria, na tũthiĩtwo na mbere na gũkorwo tũgĩkũra. Twendagĩria mwananchi maguta makinyanĩirie ikĩro, diesel, petrol, maguta tawa. Nĩ twendagia LPG gas, na nĩ tũkoragwo na mawĩiro ma ngari nĩmo twĩtaga lubricants. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkarugũria kĩnyuĩro gĩkĩ kĩerũ. Discount ya ciringi 2 mwa mweri ũyũ wothe. Ngari ya 25 na boda boda 25 magekĩrĩrwo maguta full tank. Wagũra maguta ciringi 2,500, ngari 25 cia mbere makongererwo maguta mangĩ ma ciringi 500. Ũngĩthiĩ boda boda 25 cia mbere magekĩrwo ciringi 500 makongererwo 250. Kwĩna vouchers tũkaneana mũthikĩrĩria. Nĩ tũcemanie rũciũ kũrĩa Nyeri County. Gũkũ Nyeri County kũhana atĩa? Kũhana wega nĩ tondũ nĩ tũgakorwo twĩkuo mũthenya wa rũciũ tũkĩhingũra petrol station njerũ ĩgwĩtwo Galana Energies harĩa hetagwo Kenyatta Road, Nyeri County. Kũrĩa gwĩtagwo Mathira, Teto, Mũkũrwa-inĩ, Uthaya,
Kieni na Nyeri Town mutwarithia wothe utwarithagia truck kana lori cia mugu 10 wina B13 yaku wina 110 wina Sienta wina gakurwe okira ngari ire twaraga wina Mercedes yaku reke tugacemania rucio kuria Galana Energies kuria Nyeri haria Kenyatta Road rucio tene turokanire na maundu maitu ni magakorwo mari mega nake mugure wa Karuiro ni mukinyure kia tuthomere mathako igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola Mirinda 7 Up Mountain Dew kana Sting Energy Drink kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya nehetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika Jumia nira kuhonokeria besha na mahinda maku urafatara o gwitia kiri urafatara urehero ginya gwaku murango-ini kana duka-ini ciao makiria 240 na guku bururi-ini hura 0711011011 kana download app ya Jumia. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya kwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehira makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims giki kirita kionereria kia wiruteri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu kwa mukira insurance yaku ya moto PSV moto private moto commercial ona kana ya boda boda umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana hure thimu 0711 030 000 kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line nimehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gashira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire Andũ a Nyeri Galana Energies riu turi akinyu kwanyu ni kambuni ya guku Kenya na iria ikoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 25 kinyuiro kia maguta kia Galana Energies kihaha gwikira ngari yaku maguta ma guthie thabari yaku tugakwenderia gas ona lubricant na tugikungwira kuhingura kinyuiro gitu kia maguta ni tugakuhe discount ya ciringi 2 hari o lita hari indo citu cia maguta mweri wothe ukawone value no honokie besha ona ukenerere hinya uria maguta maitu mayaga injini yaku kinyuiro-ini gitu kia maguta kia Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Tondå tha ithatå na nuthu nä ciakinya tha ithatå na ndagä 35 reke twambe tunyite ugeni mugure atumenyithie uria guikarite na mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana nä tha ithatå na ndagä 36 karibu sana mugure wa Karuiro shabik sugu wa Manchester United kwerwo atia asante sana yes. fiti no hakiri na kaundu kana githia na mbere ka ndiuka nionire nyanaka iria cia kiria cia kuria bururi wa Sumari mukigeria guthararisha acio ne andu riri no ne mekuna no nao gucio ne manyitukitio ni megubundithio mitugo andu acio ne andu reke ngwire federa ya bururi ri ti ya guthakwo nayo bendera ya bururi ti ya guthakwo nayo tondu ndio hagwo handu hothe twitagia ni kumioyo nginya imitwe tucere kiria reke ngwire federa ya Kenya ri nie tondu ni nyonete ngukana cucu ni mari bara-ini ya mau ni njiguaga nginya umuthi o makiuga horo wa federa federa maria ri ni njiguaga makiuga federa o twamionire na thakame na thithino mundu ngikumikinyangiriria thiri ku ni guthaka na ithu na njira nene muno otherwise kuhana atia gutiri na kauru ni kwega sana na riu bitika ni gicokereirie ndona ni mwauga ati mwarimu arauga Liverpool ni kahura ni kahuru ni Kristo niguo arauga anga nderegete kuona magithaka thini wa ligi bari na hinya ona gutuika coach ucio wao ri is a very good coach korone wonengeretwo Arsenal gwe hana ri ngiaria treble ngiaria FA
ĩrĩa ligi na ĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa UEFA Champions League. But Arteta no rumwe na Arteta gũtirĩ kĩndũ mũkuona kũringana na mawoni maku. Nĩndĩrakũheire ũhoro ũcio. Kũringana na muonere waku wa maũndũ. We kũringana tondũ wewe nĩ wĩkaga analysis ya mũbira rĩ. Andũ mekuga nĩ kuonera ndĩronera Arsenal. No ni thidi wa Arsenal. Thidi ya kũrĩ gũtigĩrĩ tũngĩhota. Yes, gũtirĩ. No niĩ ngĩmarora rĩ na signing ira mũndũ witwo Arteta ekĩte rĩ na mogarũrũku marĩa tũrona ũrĩa mũroka mũgerete gũbanga nginya ũthaki kĩmera gĩkĩ werũ rĩ atĩ mũndũ mwaumia mwena substitute cia kuoneka atĩ nĩ mũkumia nĩ ũndũ wa Saka ena injury thaa ici mwena andũ akũhiũrania nao but gũthakithia andũ of possession. For example, you can only mwanake wetagwo Christian Nogard hwane arathakire very good player. You can only Ezene arathakire harĩa gatagati harĩa comfortable na araingĩria bao. Ende coach ũyũ witũ nĩ very stubborn. Tarĩu no ũkona nona Newcastle agakwĩmenyerera no tũkahũrwo. Toko no getha first 11 yake akimenya ni who is miaka 5 years atarakire na eze ona gikonyore atarakire na gikonyore thindi arakirehire gikonyore tutikire o guku nie ndakwire ngoro tene na timu yo atareke ibuhote hotai tu tutikire tungehota hotai tu Liverpool. Haya sawa twende kazi. na anyititemi iguru ria nyongerera ino iria yukite thutha wa FKF gwikiranira agreement na kambuni imwe ya uthithia wa tomari bururi-ini aria maigirire ciringi bilioni 1.12. Iko
Na ja wa bũrũri rĩu Arsenal thutha wa kwanũra Port Vale hwaĩ na bao igĩrĩ atarĩ macokio magacemania na Brighton and Hove Albion raũndi-inĩ ya kana ngaragano cia gĩkombe kĩa Carabao na Manchester City mabangĩtwo gũtũngana na kĩrabu gĩa Swansea City. Newcastle na thutha wa kwambura hatarĩ tha Bradford City na bao 4-1 hwaĩ rĩu magatũngana na Tottenham Hotspur ikĩreka-inĩ rĩu rĩa kana. Gũkũ nao atongoria a ligi ya Ngeretha EPL Liverpool magĩcemania na Crystal Palace Anfield Stadium. Chelsea gĩathĩ kĩao marĩ na Wolverhampton Wanderers ngucanio ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria kiumia gĩa tarĩki 27 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Tũrĩ irĩ ngucanio cia Carabao Cup round ya kana. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League Mugure wa Karuiro. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Nĩ thaa ithatũ na thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 45. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Ũmũthĩ nĩ Thursday tunamalizia. Iko sawa. Bas muthikiriria riu gwenda turikiriria nao nyeke twambe tutanarikia reke twambe tuhiuke kuria kwa andu megwitwo andu metagwo Pepsi. Twambe tuthi gwa Pepsi kunywa airtime na Pepsi. Ona no makunywe ginya data na Pepsi. Yes. Na hata na pesa tutakunywa na Pepsi. Riu riria wathie kunywa kinyuo giaku menyate kuria kwina thiri ya uhotani ni kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Riu turakwira everybody is a winner with Pepsi. Ni ukuona Pepsi Cola, Mirinda, Fruity, Pineapple, Green Apple, Lemon kana Orange. Kana 7 Up, Sting, Energy Drink na Mountain Dew. Riu gwa kaida gaka. Riu we wathie kunywa ici ciothe nĩ inyuo cia kuma gwa Pepsi. Ta imagine na ciothe ciena gĩũthi gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ no ũhote kũhotana wakorwo nĩ bota yaku ndũkamĩte ĩno ya Gold Crown. No ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩiyũkia airtime, data ona kana mbeca. *459*3# thikĩrĩria. Wagũra keitha kenyuo kimwe gĩa ici kiria kina Golden Crown ugucoka hau rungu mukonde-ini ni ugukora iko na kitu inaitwa kodi. Hii kodi ndio tunataka wewe mwenyewe uifugue utume kwa *459*3#. Wona weka uguo ni ugutuika ati we ni ugukorwo kihotanira mbeca kuria kwa kunywa airtime na Pepsi oro ndomwe na ria kinyuo giaku wendete. Everybody is a winner with Pepsi. Ngwendaga tuthie kuri rwimbo rweru rwa Recho Ngige. Ndagĩka cigana ona nigetha kuma hau tuke tuingire kuria Nyeri County Galana tukihingura kuo tukimahingurira petrol station njeru turita ceceni ya Inoro FM. Muikari wa Nyeri rucio wina bahati muno Kabagin selector beautiful. Goetanga Plani Nema
gutiketie mbere ngamenya igegokunda nigana kwa igana Gai nigwitaga plani nivutaga mafudi nikuowe yakere Gai nigwitaga plani nivutaga mafudi nikuowe yakere Engwetaga plani when you were final dore plani B daddy Gibyo shamaga wego wakunie dikoima ona kongera ihate akabandare para nanyende kumenya kuria gaireko ndatweka morugi dikana kotie Gibyo shamaga wego wakunie dikoima ona kongera ihate akabandare para nanyende kumenya kuria gaireko ndatweka morugi dikana kotie Gai nigwitaga plani nivutaga mafudi nikuowe yakere Gai nigwitaga plani nivutaga mafudi nikuowe yakere Kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayoira ciegwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ Kuri ugeragera ugiuka kundeithia gutiri ungigera mayoira ciegwatio ndumaine ndumanune undeheire utheri nindirona koraya kugemete biũ Gai nigwitaga plani nivutaga mafudi nikuowe yakere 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 tumwitaga Recho Gige rwimbo rwitagwo Plan A na pole sana kuri family ya Lois Kim niguo megũkorwo makĩhurũkia muthuri tigithuku muthenya wa muthi pole cito kuma kwa Inooro FM ta ceceni pole sana karibu sana muthikiririe reke nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ ũrĩa tũgatinda kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Nyeri County harĩa hetagwo Kenyatta Road niho tũgatinda tukĩhingũra Galana Energies njerũ nĩ tũrĩ na petrol station njerũ tũkahingũra muthenya wa rũciũ no ririkane tũrakwĩra kambuni ĩno nĩ ya maũndũ ma biacara ya maguta ma ngari diesel petrol LPG gas road na lubricants maya nĩ maũiro ma ngari maũndũ marĩa mega nĩ atĩ tũkĩhingũra petrol station ĩno muthenya wa rũciũ muthikiriria kwina discount ya ciringi 2 mweri ũyũ wothe ngari ya 25 igekirwo full tank nduthi ya 25 igekirwo full tank ngari cia mbere 25 iri igekirwo maguta ma ciringi 2500 ikongererwo ciringi 500 nduthi cia mbere 25 igekirwo ciringi 500 tuongerere ciringi 250 ningakorwo na vouchers ganeana muthenya wa rũciũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyeri County Galana Energies new station harĩa Kenyatta Road nĩ ũgekeyumĩria muthikiriria no ririkane o kũrĩa ũngĩthiĩ kana bypass kana Thika kana Kajiado kana kũrĩa gũgwĩtwo Runda Mall kana kũrĩa gũgwĩtwo Mũgũtha kou maũndũ maku nĩ megũkorwo maroretwo wega nĩ andũ metagwo Galana Energies wetereire kei tũtigĩcemanie baadaye muthikiriria muthenya wa rũciũ kũrĩa Nyeri County na tũcoke kuma hau tũthiĩ na mbere na ũtaũku tũgakorwo na Jeff Muga wa Ithira Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo tukiaria ciĩgiĩ county ya Nyeri tukutane baadaye nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkĩrĩria Akdu ni makinyire fiu watu wamefika niguo wega ko nĩ makinyire rĩ niguo sawa githiti wega bado gĩtwo akarĩrĩra kabonde rĩ wako ndani ya nyumba ndamonete makĩina karwĩmbo ka wendo
Aja, karumbo ainagirwo kariku ni ainagirwo karumbo kangi ndiguci ni kamwigai wa njoke ndimenyaga Kamoda ni ari wendo ukoragwo thiini wake utari ni tore ati kuri andu metaranda itari cia rugurio riu Kamoda ni kari wendo ukoragwo thiini wake utari wona riri mundu wa gukaruguriria no akoke okete wa karinde muthuri thongatu nigatina nake muinirwo ri nake muinirwo ni agucerera ni arabatarite kidogo ni agweka emotions ndorire ndaugaga ati ni no nyine no ndikona upaka ucio na riu no ngiine no muinirwe ha ndangera tore ako hana ngari ria cia mau omite kuma Gerekia kuminira uguo no njitwo ciugo ndungu muno ni gangster ni gangster ne by the way Nyox ri ni endete maundu ma wendo thina wake ni kuguithia riu kiria gangster point oia koragwo eceteire tondu kuringana nake never say die ndendaga maundu macio ndangienda na kuonania emotions ni uru acha unajonaga haha tari we man tuikarete nyonaga tari we man akarende acokaga acokagia gite thutha uguo akahorera kona riu akahorera ukona riu nginya ni akoringa maitho andu kuinuka andu aya ri ngwicia no wa andu ngoro huthu ni ikira njui kingituma mutumia uyu oneke tanyiha ri ni noti no tiangiri ungimuigira uguo wonaga nginya aragathia maitho kana mbiru cia tigana mbiru ngirie mwoguo ameona uguo agacenjia aca gikingiaca atiriri ndirauga uguo mutiranyita taru bururi wa America ri mahuthagira ki dollar Kenya tuhuthagira ki shilling ungiruta gikingi uguo muonie gikingi gikingi uguo ni amenyaga ni iguka ingi icio ni mbeca riu mu no maundu mangituma akorwo mundu uramaka wendo atigirie wa mbeca akarinde ngoro cicikaga ngwicia wakarinde wale watu huri twaheanire ogethira wendo riu ke tutigitie ni kuigirira ni weigirira teka atiriri atariria wega uga wa kuga mwa uga wa no some of us are ready to be loved you get ari mundu ikoretwo mikihiko-ini miaka 27 ni abatie kuga ciugo icio Nara tutiranegena. Nari kindu kingi atigari. Riu nyu mukigiwo ni wendo ri. Heka mimu ndronete kure mitambo-ini. Ati tene uria waragiria muiritu wega akahohenjeka. Riu. Ireg. Oro ciro rangenia we. Riu munene. Riu ni gwathukire. Mbona taimaje wikarite uguo kinjira riu ni wendo twambie. Reke ngwire riu thaa ici ngwiciria riu ri nie riu ona hana kiria no igwo rio wirate ongiringo kwaja kuma ria wenjirwo ri ai no atuikeire muthuri guku no watuikeire gangster athukite muno muthuri thai ndakoretwe ena ino nio nakiheiria ha rucini ni aramba kumati aya Agakira rumanyambo mzee ati otherwise mzee tukenete niwe mzee tukenete ni tukenagia muno mzee actually no tukoragia na muthuri ungi haha ai no kundaragirio ria economy yaku tondu mundu rakimenya ungiaga kuhanda niki na muturi uria turutite maigo no akarinde ndaigwa no ari coka bara ni thimete tondu akarinde atwe kungeithia himbagirio Nyox akuguthaga akiambe uguo riu ri ni athiete wega ni ma haya he ndawa aranyuire yawekera kiria aragia kiria nyamu ino ya thuri testosterone irabata magana manatano ma 57 ndaraigua kindu onake ndakwa kone ndiramuine rwimbo ruu mungironire angirahanaga ihiga uguo no emotions nothing no wega reke tu celebrate mzee uyu na kiro rumanyambo kirotherema
Nayo tukiroka rero ucio mzee rucio ngakorwo Nyeri uguo ni nyumwe guku asante ugagiturehera mikahuro ya Galana Galana ni ngakorwo ku lubricant cia motokaya riu kithina waku nawe ri ni ngari yaku ngwiciria ikire ndwe gitwara ngari ithu tutwara ngari cia tia nginya ngari ya Nyox no ya arume ya mzee ona njirigete hindi ngirigete kuhora kiria ngigwa ngiona athie buti akiruta nyamu ici cia gwika ati jumper wewe na kumzee ona ni ekirire positive na negative jump startaga ngari yaku ni wewe jump startagira ndogi jump start ngari wakali asema kirita gicenjia no maguru ma ngari iyo lakini niliona ngari ya wakali nikaomba Mungu sana wakali ndio ahorire kuguru akiura ahorire kuguru au mau akiura muracambia ngari murateta rukite hiyo ngari hata munaweza no hende gakorirwo na mwiri mwega kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ agigatwaraga githondeko kagioka kahana kairetu hwaine Friday wakarire etha ndereba munene tondu riu no ritu matungihitania nawe ma muthenya ũngĩ arutire bambare mbuti sasa ngari ciaku nĩ itirathiĩ wega mũno uliona wapi ndĩrathiaga ngĩoyaga list ya ngari tondũ ndĩrenda kũmũ-upgrade na gakari gakwa no kari rĩ nginya mũndũ nĩ akaiguagĩra tha ũndĩ gakwa akaigĩtwo handũ ngaga ningĩ ũmũthĩ ũbangĩirwo atĩa anyway tidai wega thaa 4 cia rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM Amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ino neseseni ya utugi notana Inoro ene Inoro Osie wothe ore Inoro Ndutugagia tuhiu Isiti kuthini uria kuri nutoi Inoro ene Inoro Osie wothe ore Inoro Ndutugagia tuhiu Inoro rucini Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kĩoneki gĩa kwambĩrĩria thukuru wa kũrutana kothi cia ũrigitani KMTC kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ Nyeri kĩerekeire gũkinyanĩra. Mĩrango ya thukuru ũcio ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo ciumia 2 ciũkĩte hĩndĩ ĩrĩa arutwo mbere 100 magakorwo makĩandĩkithio thukuru ũcio nĩguo wa 91 wa ũrigitani kwambĩrĩrio bũrũri-inĩ na nĩguo ũrĩa mũnene makĩria Nyeri yothe handũ ya rũma. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte thukuru wa ũrigitani wa KMTC mũkũrũ-inĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra mĩrango kũrĩ arutwo a mbere 100 na kũnina mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mathukuru ma Nyeri na Uthaya. Tutakuwa na wanafunzi kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka Mandera, Migori, Turkana, Kisumu. Ikereka rĩa gatatũ rĩa waki wa thukuru ũyũ rĩkĩrugũrio kũrĩa nyũmba cia toro irugũrĩtio. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhingũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra wona mũthia arutwo makĩria ya 5,000 nĩo marĩthomagira kuo. Nĩmarĩendaga mboga, nĩmarĩendaga itũngũrũ, nĩmarĩendaga nyanya na arutani arĩa magũka nĩmakwendaga gũkoma. Itũra rĩrĩ nĩ gũteithĩka na arutwo gũkorwo nĩmagũkorwo makĩbatara nyũmba cia gũkoma. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi mũno makĩria a iria ona irio cia mĩgũnda. Ũguo nĩ advantage nene mũno atĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũkũrũ-inĩ level 4 na health centers na dispensaries nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka makĩria. Mũrutani mũnene wa thukuru wa ũrigitani wa Nyeri Sami Amdani ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrutani mũnene wa ihinda wa thukuru ya kiuga kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩguo arutwo a mbere 100 matanyĩtwo. Na kabla tukaribisha hata hii project, kuna project nyingine mheshimiwa alianzisha pale. Tuko na tuition block inaendelea pale yenye ilikarimu 48 million shilling na inaendelea kumaliza.
Akiaria hindi ya mĩhang'o ya kũngania maoni mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa Kĩrĩ John Kagucia akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩroka na kwambĩrĩrio gwa thukuru ũyũ wa ũrigitani. Ndĩrenda mwambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa no reheanaga irio gũkũ. Ti atĩ no kwandĩkwo mess kũruga mess. Aca, ũguo tiguo ndĩrauga. Nĩ ndauga ũhoro wa wealth creation. Thũkũma iria irĩrĩagwo nĩ irĩkũ, nyanya, ndũma, maũndũ macio mothe. Tondũ hau noho tũngĩhota gũthondekera mbe. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩrehe mũndũ kuma Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, tũkarehaga andũ na mbathi haha mabundi, hwainĩ magacoka. It is very expensive. Koguo the best way nĩ kũrutana andũ a gũkũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Aikari a Gĩthũrai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maroria atongoria mathure matige kũgucanĩria barabara ya Ngũmba ĩrĩa nyitithanĩtie barabara cia Kamĩtĩ na Thika Super Highway. Mwako wa barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 2 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mũmbunge wa Roysambu, Kamande Mwafrika na MCA wa Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra. Rũhonge rwa kũramata barabara rwa KURA nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kuongania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ barabara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkĩte na ĩkaga kũgereka makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura yoira. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Jathani Kamau, nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. O rĩrĩ ngucanio ya MCA Mwangi na Gavana Sakaja ithiĩte na mbere kwĩhĩria na gũcũngĩrĩra kwandĩka marũa kenda gũtiga wĩra, rĩu Mwangi na mũmbunge Mwafrika maragucanĩria waki wa barabara. Mũthenya wa ira rũhonge rwa gũthondeka barabara rwa KURA nĩ rwatabanĩrie gĩkĩro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ barabara ya kuuma barabara ya Thika Super Highway mũthiũrũrũko wa Gĩthũrai 45 nginya Gĩthũrai 44 barabara-inĩ ya Kamĩtĩ. Sawa, president alisema barabara za KURA ziwekwe kwa county na tunataka kushukuru rais wetu juu alikubali na akasema percentage kidogo hiyo pesa itakuwa inapelekwa kwa county. Pale kwa ya county government no ndiathondekirwo wega. After 6 months igithuka. Tugukire ntondo wa barabara itagwo Ngũmba Road area ni ya kilomita 2 and we want to put this one categorically clear. Muikare andu maikare moi barabara ino irarũmbirwo ni muheshimiwa Kamande Mwafrika na akoretwo akihurana na barabara ino na akigerania na barabara ino kugeria uria wothe angihota ithondekwo. Governor uri uri kuo ni akoretwo akiranira barabara ino na makoretwo maiga campaign hindi ciothe no ithu tuuga atiri tutigweterera ati uhoro wa ati county agaka muheshimiwa rathi racaria mbeca kuri andu akura na riu nituhetwo barabara. Injinia uria urugamĩrĩire barabara ino ugite irako ni thirikari nene guku nake mũmbunge Mwafrika ugite wete ugirĩrĩki wa uthondeka barabara ino thutha wa makaya ma mũingĩ kuma na uria ithũkĩte. Barabara ĩyo nĩ yakirwo kahinda karĩho no nĩ barabara yakirwo ũru mũno, barabara itarĩ nginya drainage, so hĩndĩ ciothe kwaura barabara ĩyo ĩkoragwo ĩthũku biũ na ĩkoragwo ĩtagũteithia mũingĩ na hanini. Ũngĩthiĩ for example kuma handũ hetagwo Sonic harĩa Gĩthũrai, barabara ĩyo yambũkĩte yothe na ndũngĩtua nĩ njĩkĩre rami. Nĩ kuma na ndeto ĩno mũingĩ wa itũra rĩrĩ morĩtie atongoria wa gũtigana mbara na kũhakana ndoro na ithenya rĩu matungatĩre mũingĩ. After Mathenge former MCA gũkũ Gĩthũrai ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ wa mũheshimiwa Mwafrika gũtwĩciria ũhoro wa bara ĩno wĩrĩgĩrĩro atĩ rĩu nĩtũkũũya na bara. Bara ĩno nĩtũhoete mũno twĩkĩrĩrwo wĩra. Ũndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akaheo kura kũringana na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Okorwo mũndũ ndarutĩte wĩra to gũkĩinũka agakĩinũka. Tondũ atumia ona iratũ matiĩkĩraga mekĩraga gambuti magĩthiĩ taũni. Makinya 44 tondũ nĩho he bara rĩ tũgekĩra iratũ. Koguo ciaca cigwo kando bara yakwo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani na kuo Nyandarua aikaria matũra ma Manyata, Gĩcungo na Mũgathĩka nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thirikari ya Nyandarua gũkinyanĩria mwako wa ndaraca ya thitai. Ndaraca ĩyo ĩnyitithanĩtie wondi cia Rũriĩ na Kaimbaga na ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩa aikari magĩkĩrania rũĩ rwa thitai ta ũrĩa Simon Ngure aratũtarĩria agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Manyata na Gĩcungo Kalao nĩho ndaraca ya thitai yakĩtwo nĩ thirikari ya Gavana Kiaria Badilisha, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Peter Karanja. Thĩna ũmwe warĩ ũyũ wa kũringa rũĩ rũrũ rwa thitai nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo na thĩna mũritũ mũno gũthiũrũrũka kũndũ kũraihu mũno, makarĩhio goro nĩ ngari na nduthi nĩ tondũ wa gũkorwo gũtirarĩ na ndaraca. No mũthenya ũmũthĩ twĩ haha kuga atĩ ngari cia mbere igĩrĩ nĩ ciaringĩra ndaraca-inĩ ĩno twaka, ona ciana cia thukuru nĩ ciagerera haha na nĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ kĩĩranĩro kĩrĩa merĩirwo nĩ kĩrĩkĩtie kũhingio. Aikari maugĩte makoretwo na guoya mũnene rĩrĩa marakĩrania rũĩ rwa thitai, kũrĩa rĩu makenereire gwakwo kwa ndaraca ĩyo makiuga nĩ
gũkũgacĩrithia wonjoria matũũra-inĩ maya. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ wa kũringa, niĩ tani nĩmagĩra Manyata ngaringia irio mũrĩmo ũyũ. Nĩ ndĩragaga gwa kũgereria tondũ ndĩrathiũrũrũkagia bara ya Mũkĩndũ, no rĩu nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa aheshimiwa aitũ othe. Ona mũndũ angĩrabatarwo nĩ bata wa hwaĩ-inĩ kana wa ũtukũ, njĩra nĩguo ũconnect na thibitarĩ ĩrĩa ĩ Mũkĩndũ, mũndũ arahũthagĩra almost 8 kilometers, no rĩu kũringana na ndaraca ĩno yathondekwo nĩ yanyihia communication. Mwena-inĩ wake Karanja eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Badilisha harĩ kũhingũra barabara iria inyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno, na oho akoria aikari arĩa mahatĩkĩte barabara kweheria ngiri ciao nĩguo kũhe mweke waki wa barabara. Nĩ tũtikaga gũthiĩ na mbere na kũhinga bara nĩ tondũ kũngĩ no athiĩ wakora bara nĩ njeke mũno, yageri gũthondekwo ĩgakorwo ngari citingĩhũtũkana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa bara. So nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na macabĩa maitũ a kaunti, na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩhingũraga njĩra icio cikorwo ciĩna wari ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha bara yakwo ĩkahota gwĩkĩrĩka mĩtaro ya gũte maĩ, ĩkahota kuona harĩa mĩberethi ya maĩ ĩngĩgerio, ona kũrĩa thitima cingĩgerio, na nĩgetha andũ aya makona mũtũrĩre mwega na mathiĩ na mbere na gũkena rĩrĩa me matũũra-inĩ maya mao. Ngĩribotera kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22